Na riu ri ndungikiambirie kuingira direct-ini tondu andu ni makumisite wambe umageithie niguo tugie na recap ya haria twatigeire riu twerere hau ndirakiona ingia ota matararirikana ni tukumaririkania na mwiroreri wa Githima TV ni ndakugeithia mwathani irokurathima ni wega ni tondu wa umekana ile mood ya kushikilia kabisa twara twarikanire twaruga mwaka na ora tugie na focus to worship tugie na direction tugie na kigongona na tugie na muthinjiri atukiuga worship ni life na life ni worship na no nginya kona deity. There's no worship without a deity and every deity ni fatara ku worship ndigwiciria ni waririkana mwiroreri wakwa ati uguo niguo twambiriirie nawe mwaka na hau mbere haria twaumite ni twari na maundu maria twakubundithĩtie ngwiciria korwo ni kirathi giki seriously na uririkane twaumite ku mini hoya thank you ni wendo mwingi thank you ni gutu hold thank you ni kwenda beti muno na ona ndijitikitio na beti angikorwo egukwe wika agi feel the company tondu I see the love you have for her na ningiona gwa njira ni muramisite I thank you all for that love. Asante sana. Asante sana vegi muno ndagitari tutigocoka haria ruha ha date na worship na ki twatigite tukiaria uhoro wigie compatibility tukiuga nigetha kihiko kirugame na mucie urugame andu ya maroka hamwe nigetha mathondeke mucie no nginya maingirane no nginya mavacekane no gitwe muhiano mwega muno twari na jagi na nyamu ciateirwo ni ndavaci chuva ni kuia na saudi ni gukua ne comis place vaina ne comis place kigo kigwethaga no ni cigoka Saturday ni cigoka na tukiaria uhoro wigie thread ici cikoragwo nguniko-ini na cuva-ini iguru no kiuga atiriri ungioya nguniko itari ya cuva iyo ri ugerie gukunika ukurara hau no tinde hau no kiugo no ngikirira mwana mai cuva-ini agithie thukuru na no kondo ndinanyita mavuku no marithuka tukiuga it's very important andu ni maraingira thiini wa kihiko-ini nigetha mambiririe mucie na mambiririe kihiko hena vata munene muno mavacekane no hena gwati munene muno mangiraga kuingirana hau niho twatigire yes tukiuga daici hekio woretie daici ithiraganiki tugicoka thutha tugikora ni itumi iria ciatumite ikunike taru no ngorora ona mitungi ya kawaida ri ungikunika ina hari ni gukunika na mwena na ungikunika na mwena daicio no guthuka ithukaga nguniko no ya mutungi ucio na mutungi no wanguniko eyo no mukuniki ni akundikire na mwena taru hindi njirigite guthi garage ndwarite ngari tugikora na tie mweri wathi kuoha ri boruti yayo mucumari wayo ni muthiru na karoka kawira karitu muno kwanza na riu ngiuria makanika tiriri mucumari ta ukunino niki akijandwa na makoretwo makioha kuguru guku mohire uru koguo ndai githire yanite tamenya ocio nyine no ire yane ininane nitugoro na riu andu makinina na thiini wa kihiko na thiini wa life ino turaikara ugakora the headline cia gatheti citu na cia news citu ri ni suicide and murder the last 2-3 weeks ni kuhiriria gukuhiriria fiu ugakora if it's suicide it's murder you see it's spirit of cannibalism neta kuriana muninane a spirit of infanticide mundu akarora mwana ugo kamwagira kene akahurithia thi you see these things ni maundu makoretwo kana maumanaga na riria ndai ciathira na no ujurie tiriri why now kuri andu maturaga nginya kihiko-ini miaka 30 one 35 no maka divorce na gwire undu ungi after 35 even 40 years what happens in heavy now underlying kana head flag mundu ignoire or rather they have never been compatible even all through no hagakorwo hena itumi iria iratuma uikare thiini wa kihiko kiu especially handu hena mbeca atumia matiheraga aca ona kabarengo maguru meri maugane kuri magwikirwo ndegere he mundu raugiri atiriri ati ngona kavekagiria atia ariragire mwithikiri iguru gakabathekere mwithikiri iguru ukira ririre benzine that's do narrative yo ndamiciria wega but aririre benzine ukira thekere mwithikiri iguru ndire ndanyita narrative yo wega no to ni nyendete bia ri ona ni no njugi oguo ona ni no ndecie no ndete mbeca
That's a njega mandiko mruga answereth all things money answereth all things mutumia murata wako ito Grace wa haha Kasarani abajuragia niwe detebia ni munyiri ajute pastor niwe detebia ai kila akuri ujiri niwe detebia aigwa mundu detebia akarakara muno ari koguo nikyo kuigwa andu makiuga ati kaba ndirire banzini thiage ngiriraga ngihuragwo era heka ndaito gicohi iguaga ndereba ejira kaba yo ikare kundu irahurwo ikahurwo maita matatu muthenya no kwena bia riu so kila kikukipete anywhere riria ikehera ri then count yourself out tondu nigetha ukorwo handu hekira gikuigaga ho you cannot be somewhere ati ukorwo haha hatari kiria gikunyitete ungitema ruhonge ruria nyoni ciakite ri no kuiguaga tani ugathi wohore rurigirwa nguo ruria rwanikagwo nguo nguo icio ciothe ithi tondu cikukuitwo ni mukanda ucio so mukanda ucio tari ho nguo icio tingihang anymore ugu itumira itumaga tuhang kihiko-ini ri nicio cingi sustain nginya haria heragwo ni pastor till death do us part na kiugo kinu kufatara ko editwo tondu gitiraruta wira anymore ate do us part ate till death do us part keditwo hikini ndio na turika no tondu turika to review aga maundu ni turi review hau tondu till death do us part ni keherete ni till money do us part na till money do us part tondu ndigukuhitha na hadiraria mwana wa tumia and I repeat again nani gukuririkania I'm not man chauvinist ni gorago de balanced maundu ini maria ndutanaga but mwine ni wigi atumia na ni ndakwirira haha tukiari horo wa micii ngairirio mbire mucii auna ire mundurume no akiremwo niguo akira mundu ndangihota na kiugo mundu ndangihota wika. It is not complete. Kede mwethere a helper. The architect. Ngai agicora. Akinekera mundurume muradi. Na tareke ngwire undu umwe. Na nugukuririka ntoni ngwirite uguo. Riria mundurume akiaka mucii munene aikarage kuu etagwo home. Etagwo house. Is a house. Na gukura tikame juni arakira house. Ni arakire nyumba. No riria kaingiria mutumia wetagwo mucii. Ete mundu mugimana mundu ina mucii wake ti mundu ina nyumba yake. Nasa mundu me hada iki atikora mucii hakoragwo mwe ni mjengo oginyana mutumia aringira a complete otuike mucii koguo na tondu ni nyu mukaga na hane onyendaga tumia ma understand hindi aturaria na Ngai aro muteithie kunyita u tondu ni nyu mukaga kwene tiyu tukaga kwanyu beti ni nyu mukaga na mugathama na tukuo tuothe ginya tucokete kwanyu no wetheirwo nguo no ko magario na gitanda ndera gandu kanitha muthenya ngituraragia kanitha-ini ati ungiona ngari ya muhiki ini muhiki andu matire mamenya kona ngari igiri hari iria kamukua na hari ingiri kuite indo ciake mbogi ngima absolutely mathanduku ta matandatu na irore muhiki akoragwo naguo munene mbere ya kubungura iheo ni kwamba gucuria nguo ciake iria arokire nacio nyingi taki iria nini na iria nene bini makeup yani mundu ni kura ni mahame kiria giatuma wike uwothe ri no ni kuria rume mathamaga acio tokiukire na wetia rume riu tocoka mwena wa nyamu rira turiga ndagitari wa nyama ri ni akari horo wao tondu ni mifugo Dr. Kamaranet rira turi muhost ya ni ari tuhe psychology ya nyamu kira gitumaga nyamu ithie utiri mundu mi ono mwagiro guthama gaikare kwa muhiki whatever the cost ucio nature yake ni mundu irresponsible ni githayo ni munyama ubatairwo kubugwo heagwo irio no getrwo ndagitari no gathaco cindo na vitamin no kejo ucio ni munyama so what I'm saying mkira gitumaga mutumia uyu atuike muiguithiku ngoro-ini ati nginya ona korwo tihikie gwithia gwika uyu wahiririri ni oya tukuo twake na thama gwake githurai na ikuruka ruiru na coka hurira nyina thimu amura ona mugitua kunda mutikandura na githurai ndagire na gwakwa ni ndironeka utawara gitumi gya gwiko nginya cokirira ndiro ndicabi ati ndurikoragwo kugie ne mo it means you are stronger than the man. Nikyo wathi uthamaki-ini we wathi gucweyo in tondu uthamaki ni gukaga no ririkane nginya muthenya gituruta turire uthamaki waku uke tithwe tuthie
kingdom comes. Kugututhiaga guthamaki ni Guthamaka. Wathi gucwewo in a certain kingdom. Yani when watuika ni uthamaki woka kudominate riu. You are the when we are dominate kou. Todo mutumia ahikaga thaigire cia rucini aria matekaga hiki kana kindu nyanya-ini mariki haria mekunyuaga magagitwarana kana agagikorwo matikira na maundu mau no ni erogoka rucina ndugucoka aingira nyumba yo thaa thita cia muthenya igikinya thaa inyanya kila kindu giothe ni arikia gukimenya tarureke tuke taruga tiba-ini ta ya America president wa America ngithurwo muthi na ndirona Kenya tatu ige kiundu kiu ndingiririkana wega ri president tarure tugathura August daga ingira wabici muthenya ucio tore turekaga tene ora president magaragu na kaingira State House ni agoikara kwa ihinda ria meri 3 I think 90 days I cannot remember aria moi ni makutwira no ni jo America mikaraga meri 3 athiururukagio ni andu CIC CIA na andu Federal Bureau of whatever FBI athiururukaga mawabici macio atari atuika kigo gitagwo president elect ginya abe amenye bururi uyu hana atia atana ya wabici amenye America kwambire South Africa bia sigana America ekombete China bia sigana America ina bilateral relationship na Kenya ehana atia amenye jesi ciake cia America iria cija ni sigana amenye ni bururi uriku irarwa bururi ucio wina bungwa aigana niki kuri maguta ni kuri dhahabu ni kuri ki amenya watho wa bara uthiaga atia maundu mo ikaragio the akaba kama menya na conio documents and it's not a one day thing, it's a 90 days thing not amenya mama na ni president tu no mutumia amenya kuri ahika within 2 hours nekoragwo kwi ng'ombe cigana kona yothe yakwambie muciu ya muciu muthuri na bia cigana mugundo kinyite ha yo ni aru mucigana mugundo kinyite ha na gakorwo mithiru kana ni kori gwakorwo kindu kia mutumia ungi na gakorwo ikiha na gate na ndimenya gona ro makiko mahithite kanyamu ka muhiki ni muri kiroho kimutwaragirira nginya we no wariganeiro nginya mindira wariganeiro ati haria muhiki ucio atigire mindira onaga ucio koete ucio aika na hizi ni nani nagasi tuire cira na kihoto igacinwo akoya marene na iguru aikora kindu giothe unpleasing akalaura ndido ciothe igagatuirwo kuhihio na gacenjia bed seats na whatever na gacenjia the setting of the ndakora hikatha igikinya thaa kenda ni acenjirie everything na kaje gwikira bed sheets ciake na ici ngicikwo kaiga handu kando na agacoka kuma hau akajia kuorder andu a wira na haurage nyina kuhurira nyina na aratamerage egwake ona niguko gwakwa ndirahura na kuma hendio kiugo gigaingira gwakwa muthuri wakwa ng'ombe yakwa ngari yakwa uriri wakwa ite ciakwa mugunda wakwa ciana ciakwa nikio ndakura uyu ni uthamaki woka. It's a kingdom that has doctrine. Ginya wewe mamwene kuo ugatuika wake. Nogeni na ugekinya 6 ugethiri korora tu iro erugagira ndungimenya cumbe weha ndungimenya kahwa keha ndungimenya iria reha everything is changed. Tondu muthamaki ura waingira ni ucenjagia munene wa borithi uri arenda kana munene wa chesi agetha CSs agekira ma CS na arenda agekira riu andu ake aria ekuhota kuburu nao tondu aria ngindara kiri na ini rapo kana matiri handu maingiranete ukoraga korwo atumia no mamenye hinyo ucio gutingigakorwo kiugo divorce ona hanini ona utigakorwo kindu ta muraga ta uraga ni ura we micitha ici tondu when mutumia cenjia undu ucio uria watumiria gucio arehwo he kindu ngugucokerera ringi muthume athanaga on the throne neno ni system ya Ngai tondu Ngai na Ngai ni mundurume na heire mundurume hoti ucio ati we uhana tani akimuhe hoti wa gwathaga mucii Simon Beni na gatiriri hawa niwe wambiro ni ndo Adamu na akirwa athikagire muthuri we mucii wa muthuri na kemutumia uthi aurutungate na ni rwimbo rwega muno ndika ni urui ndiruiru ni nguru ni nyimbo iria inaga mwana ke 1978 rwimbo no 1978 nirio ni mau ya view nirio rwainitwo tondu ni ndacoka kurumenya ndi kindu standard 4
What? Ndarumenyire ndekindo Standard 4 na kwari kindu 1998 ko nyuma na govia na ngia murutira. Yeah, 1998 I was in Standard 4. Huh? Yeah, no, that one can't be. Drage kama na ge kadani. Gona no. Hama ndo mama kagebetino ni tulekiaria hindi ngi. Niki gitumaga mundu below 40, below 20 na 25 enda korona mukuru. Agira ono mundu mwana muno negana gakiuga kaidari wari ndi mwana no akinya 40 and above enda korona munini. I don't know. Hathia hakagarukana. Kwa hindi mundu misaga age. Na kwa hindi mundu atamiendaga. Urwera mwana munini ni mzee anaganaga nani wewe taruta nene na ruvini mukuru. But tu sinizoe. Wewe muduta takaragita. Atene mukuru. Iyo mukuru ayikora. Ndojere ndoge. Nikwagira tikene arabo. Namo ndona kwa heda arabo mukurima. Uri. Sai munya kine buru uri. Endaga kuonithia atumia. Position ira Ngai ahete muthuri. Na no eo ndiona thaa ici. Ngai aheire muthuri na njira iria nie fundithanagia nayo kuma tene uria ngoretwo ngibundithania ndatukire mutarani wa micii. Man rules on the throne. Athanagira gitiini. Mutumia athanagira behind the throne. No anyita. Mundu athanagira gitiini ri. Athanaga na mundu etagwo authority. Na koro athanagira behind the throne. Athanaga na mundu etagwo influence. Na influence ni muru muno. Ni muru muno. Ukigakora rucine wafuto wira ti muthuri rakufutire. Mutumia. Afutiro hwae. Arakufutire na nguo cia toro. Heta pajama. Yeah. Influence. Influence futithagia ndereba nginya wa munene. Nginya wa president. Nginya wa speaker wa bunge ukaigua mukauga ndikwenda kona mundu ucio guku. Ya ngari yo ndikana ingira hahe twarithitio ni mwanake ucio. Akorio nikekire ndiro ndiratariria no ni ndauga ndigera kumuona ndikumienda agoka ringi ndikwenda ciuria nawe ugatwita uyu mundu mendu na iguo goka nake ringi na ringi ukona matharau nginya wimitwo irio nginya ukaigua gutiro nduraririo na maundu maingi maku ni marugama ona ngare na attention ne kani urire kandu na ria ugacoka ukona na ndana ruta nguo iria kurutagira wikire yani wathie toro maundu mitando othe ni mihinge yani awahingirwo Central Bank na wahingire wanja cia ndege hakuna msaada na hakuna kupawa kutua na wehererio baruthi no mekamenya na ningwirite kaingo ngikauga bururi ni weheria baruthi we ready for war security ni ambia gutwika threat. Yes, taru Kenya ngiuganira rwa na Uganda ndingirwa ambassador wake wa Uganda guku na wa Kenya kuria undu wa mbere ni kuondoa ushirika wa kimabarozi na hani wa family thiragira waigwe ni hehe ushirika wa kimabarozi wa mane thiru muno muthuri ni athie no already they are ready for war, anything will happen. Wana muthuri ni aroga mahana muthuri aroga mahana maigana ne mahomanie nginya mwarekira kou no kona muthenya omwe either ne kwagwa kana kwini breaking news. So hago ikara uthamaki ubi na thutha niguo utawaraga no niguo hinya the strength of a woman, the influencer todo atumia wa mbere ni ma control Kenya finances cia family gukira arume. Men can be extravagant todo nie ogyoka ugore wira-ini taru tuge mundu ta Simon kana Kamejo kana yoka kana mundu ta wakavura murata wakwa kana John Njagi agora hare ngomwira tonyana itana hingana ni nduka-ini hakwa ikogwo todo na customer igira hau ikire nyama no ukadiroka athi wikire nyama kilo hau anyandikire thimu ona riri atiriri kwanja ni John Njagi atiriri takwa githe twe matini waro matirio muthuri ajira ni okitei kanyama kanege kuigana ongerera nuthu na ne haria ndirendia at the end of the day kabiri korega gukorwo haria ri ni kanene gukira mukumikaga nduka-ini torico kugucia ithandu kucomoke uthi haria muria na munywe ngiricio na faida yanyu ko erigire na mathana no ngikora mutumia nduka-ini gwake ona saida ngikugurira akurega jeterera hau hinge toinuke wainuka gwake okuria na budget ira yariku hata kindu kiongerera kana gucera gwaku mutumia niwe finance manager yes gutire andu ega na kumanage mbeca tatumia
na nikio kwiragwo ungi no ni arume ingi kweri mehokagira atumia gukorwo me very few na ni hoto guka hare haki guka compatibility niki gigutuma na kiuri kiugo kigi ki valid kafuku gaku ni kire nako mwaka mweru good unoti hau ungiheithio ucamanie taruri iko keugite tutu wi mwana ndunyitagia ngotho tutu wi mwana ndunyitagia ngotho ngotho ri ciohagwo guku ni cia ruwa na ingi ni ciohagwo maguru taru nyamu teno ndina yo ri ni ngotho ya matuko maya ungikora na kana uingire nyumba uikare thi ri ni kohoranirie ni gakurutanirie mindira na nikio rona thiko cima cucu mare mare to cucu ni andu oru muno ti cucu ara mathakago nao ni ciana na ici kana karo thaka na cuwe riu tira kero gate ni ndiri ucu guo thaka nani riu gutiri mundu muru guthaka na gita cucu tondu mukunyira ro gukunyo ndu kamuthukie makeup ndo kamuthukirie kana mutwire chain tondu cucu manyanga na ni weta tika akoro cucu keredio kwa ngesi waku tatiga resi ara kabeti Wairimu kasiana wairimu tore haya tugitangatha kairimu kau karahetwo gwa kwete cheza na shushu kwa ngesiana kuigua kana thia ngete umefanya nini mam Jesus ani tuna ukiraraga kunyitoro na nyama ya white ntini ndithaka gona ni na ni mimi you do makeup oh my god ndamenya ciana cia tene uri na enjoy ile macushu nwanyita ni socials digital na mana digital no muno wona cucu wacia macushu maya maya maroka na maradiro maingi ndo kamune mwana mwana ni moko-ini mwe ciana cia kitire moko-ini kana mwana uria akigana mairio gathi kumuhuta huta ni kuguthwo muno Riu mundu akoroko mundu mfataire go control ciana riwe ni macushu maya digital ni mena media ikinyete guku dikana code social ni na ndwara cina fiti imwe ndwara ndahigu gwikiara abatara gwiko na butu ihana tari kwa heri abu cio gukona tari mbaya uga uguo butu cikayo abu cio kono ndetagukura ni athie kana matawa mama ndatogu riu macushu mau ndangenda kuhutio ni mwana o ndakamena cio hota guthie oh my god riu ni macushu dangerous yona ngothi hota guthi kuhutio uguo leya ngima iteke koroga riu ngukwira gatiga turatwikire too much digital na mekao ni koroga tiga turatwikire too much oguo ati atumia thiko ici ona besha arona yuto icio akona mkuju pondo na gwika atiari atumia aria marariho about 10 to 15 years ago ugira muheire igana wa he society wa he ruriri absolutely unete mutumia ngiri uguo wana ruriri onaga iria ria mwana akona mugate wa rucini wale marathi thukuru akona sukari gutauma akona mutu akona maguta mako no ngeneithe uguo ri ni ona cuba icio ona cokaga thimu-ini kwira Simon mwiyumerie mweko kamwara yake mutiyumerie na ndena mbia no gwitangirwa mbia ndiracio na no guthinkirwa mweko ai ndere cia mumere na ni ngiri iyo ikunyuo oke kinungaga njohi nyumba njohi atanagura atari ginya na mutu atari ginya mutu kana kanyama acokio yene murugete na ruta fujo kirairio riu ri no mutumia ona ngiri ona ciana haha niho hinya wotha makua mutumia ukoragwo na atumia ingiri aria ogi ni mahotaka gucenjia those kind of irresponsible men riu hagithiaga atia nigetha gutwike ni kwagwana ri ni hindi ria ndoya magarurukana muthuri okira from the authority athi wathanana as influencer atuke influencer na kemutumia okena haha na ndigo kuhitha tha ici gicunje kia 70 kia meci niguo kuri and I agree with you atumia ne membere and I agree with you athuri mena guku ni wacio ona ngiri kabanywe ndoi mwana erite kana tarite mwana ndangimwira tigore kwera gwake and it's very unfortunate akiona ngiri iyo ahirwo ni mutumia wikarire giti yes kanoge ona ngirora tha ici nie kuma rira ndatwikire mundu mugima oguo ndire ndona mutumia kuruga mabara kuhoya ori muhoere uri na hoyo ni arume tha ici tondu mutumia nginya mihoere yake no nda influence hoya gona influence either kuite kana akwire gurira kana irio
nda akuonia mwana tiwe. No, it's very unfortunate at any time marriage fail kana kiko githie haywire kiage kuwaka. It's very sad ati thini wa society itu mutumia ni wojanjago. Mutumia ni wokoragwo wi muru. And it is right. It is very correct. Mutumia ni wokoragwo muru. It's very correct. Tondu tungicoka Biblia kariri. Biblia ugaga atia? Mutumia mugi ni wakaga muci wake. No wakate muci wako with the man who is irresponsible. Gora mutu ndathomithia ciana nderiha bills. Atiriri. Mugithi na ngari na ndereba waku ekore muri one muingira handu taru tuge ndereba gutwara mathiko Nyeri. Ndereba waku we kuria mitha ya mathiko githi na mbere ni anyurio mukore atondorete ri niki ungika automatically niwe tuikaga gitonga na wewe tuika ndereba ugo kuite mbuzi akuitero Devi ndereba waku utakimutiga. Oh my god. Okomera mujemu nijo yunyuire kwaja ugebu nijo ndoko ngode murewe kifetiga kuike gitiga thutha na matha ingira no he musifi no aboku rimu gikuruka kango sorry ndereba ni wagitonga ri tonga ni kio ndereba. That's how it goes. Ukireke kuona murume gwe ni mukeguri. It has been practically ni mundu wetagwo Abigail ahikitio ni kada yetagwo atia Nabali. Abigail ni rorire kio na ino ni ng'ombe na mundu ne gutuninithia hatiri ndongi ni gucomoka riu na thutha na guka authority-ini na kureka kirimu giki gioke na thutha. Koja scripture iganagia muno tondu ona dimenyaga ni mundu ucio ngene mundu huthitie arume muno ora wandikire mandiko macio tondu nginya ritwa rene ruthikite Nabali interpretation yaro ni kuga kirimu ritwa Nabali ni kuga a fool. Nareke ngwire tondu ritwa ri hinya wario turi na ndingi guku maretwo Kamau magetwo Mwangi magetwo Gitau magetwo Maina no ritwa riao riagire kori Nabali ni irimu. Ni irimu na tondu mucio ni waingirie thini wa guo ri na wena ciana igire ithatura kirimu gikiri nduke steering-ini twarithie nyamu no ndumwe ngwire kwanja indwa gwitu Murang'a. I'm sorry to say this ni gwitu Murang'a na we wakuo we na tumia Murang'a thank God jikite Murang'a guthiaga atiriri athuri Murang'a atiga mutumia mugurira ng'ombe okaga Nairobi ndigwe kana macenjirie but when we were young waigua ka muthuri wa mucuria ni athire maniguo ni athire ukoraga atumia atheri na irema cia muceho cia macani ma muceho ungi ni homa ni kahua imeria kahua akarera ciana inyanya atigirwo ni mundu na mwetha ona kana ibuku mutha kironda gutigeire itangi na ng'ombe niki kingi urenda na wina macani hau ni gwitagia bia thutha wa ciana iria inene ingi ikarua na ingi ikahika nilionaga baba wanyu comoka na kepa bag na ni no ngutarire meci igana ona njui tigane haria twiri era-ini uri ngurira cai nguhe iraire ndwigwete ndugathitangwo na defamation ukaigua mundu ari manager wa brewery ni brewery brewery ni brewery na gikuyu mundu manager kwa brewery na ketao ni kara ketako kiraka ukaigua mundu ateire kiraka Nairobi kana manager kwa brewery asoka ayo ni kanini na mundu wari manager 1983 iti mundu akira mbia nyingi muno ndu marehagwo 4,000 and that was a lot of money. Icio nta milioni igirire A lot of money. Ukaigua mundu ucio atigire ciana uria munini wa nafi na gacoka kou muhiku nyina athinikite kenda gukua no atumia acio matiatega ciana na matiathamaga mucii na makindagiria mucii na makaunyitirira riu thaa ici muthuri araguruka mutumia nake akaguruka ciana ikaumia hau gatagati nikio institution itirathira mbere ku deteriorate mental sickness irathira mbere kuingia na mwisho makoraga nginya ciana kana ciana ikoraga manyina to mundu aratara ndatigirwo ni mami njigana atia ena bitterness ndatigirwo ni baba njigana atia matutigire twa cucu twagirwo ni cucu turetwo ni cucu tukirumagwo ni ya mama tugitugwa ni ya mayanko ciana cia maraya umuthi ni kiura ugicoka hikie mundu ucio na hikia mundu hardened ndari na space ya patience reke ngwire henya mwite mufira wa thuruari ndi tuwitaga atia uko thuruari mugucoki ucio ri
ni kindu kiumbitwo ngikaona kamuguco kikaiga no no tamenya kaguco kaginya size ya mundu na no yekiro na mundu mutungu na yekiro na munini muigane uguo niguo patience ihana igucokaga andu aya magakorwo ati matina na elasticity anymore elasticity yao ni yathirire mundu ndangigucoka na haiga no ngimurakaria ungimuhatinira relationship ndangigucoka na haiga no na hatirwo ni atumia ni mutumia wanire ithe ni kirimu na akiagikiga na hatirwo ni muthuri wetuire kirimu akimutigana nyina wacoka wakora muthuri ucio kirimu watigire ciana ciari athina cenja kuremia inini cenjia kuhura mabuti cie nini ate mabio mundu rumio ucio acokire kirathimo ni Ngai agituika ngare matatu agisefu kegura matatu ikeje gukua kuma mugoiri igathirurukira kiruri igaikoroka nginya hare ha mai ikahunduka ringi karora ya kiruri kagerera kangima ikagera rwathie karinga igathie kihoya igathie Kenya njeru mundu ucio kahaca uguo wothe akirehaga runi rwa matatu yo akakira nyina kanyumba kega akaiga nyina weka gacenjerie nyina tukua kamuigira gatuka ukambe nyina na gega cukari ugacoka after 30 years ugakora gathuri hauja ati ni thoguo ni okire na hiro lift ni kirori kia Jema kuma Marago kiangu weno kirori kia Jema dia korereire kenda gia nguku gathiruka ngo nginya ngo cire nginya kwanyu gitugo na kanyaini uti mundu to kirori kia Jema akore akifao-ini na kangi mayothe na gakira kiari kiangu na tuthuri twingi twayo kirori tondu rira mweni ukahara kana rugamio wira kwa bururi kana kurora rutaga kamweni gaka kanini gaka hadija na uri na siro na skola ni athama yani ukagokero mzee toka ukorio nitoka wapi na gokero mshikira huku kwa Zak huku ni kwa Zak na kikukuta hapa mzai utagongwa utadundwa wewe fama utapewa madimanga utapata madimanga wewe kama vile aikirindo cia koja aikirindo cia Kenya riu ni kungania agore paper bag hau ha mama kama general shop ahure maguru maguru uguo githi kuhura kona keno akona kirori kia Jema kiangu kohe ribut kageria guthia kira kama tereva ne moiguaga ngeru amuthabari ngeru amuthabari rambari athibaru muthuri wale chibo angake kombare ya kamurwa niguo aragerire gwitamburukia ni ere de mwana wa nigetha tu ndakarihio kirori iguru kiu ino wanake makagutindana nake haria ricukiraga ikuruka muci mutumia muono guo akamba kona ino ni ngomai ni jini akarigo onakora ni jini muthemba uriku ni muhiano ni muico hiyo na ona jini tu isi mithemba ni kuri jini makata jini maimuna jini mgongoazi jini kinyamkwela akarigo ino ni kinyamkwela ni maimuna kana makata kana mgongoazi akarigo ino ni akamurora uguo na tamenya haria ni nyendeire atumia Murang'a ni akirageria muthuri ucio akaigira nyumba akaruga ucuru akamuthambia akaikara hau ciana ciukite ikunegana kamera cia thoguo ni arokire mama mukiro guo hana to ni thoguo Ngai ni mwega totiakuire no ciana hindi o muriu amukora hau igwe tangigira ithanwa rira riu ingaga ngurwe akarigo ino ni ndaimu na muthemba ko mami ora entertain ha what is this here after 30 years you coming ukigwa kinya mwana kio cira nyina we ndambia ukatumaga marua matatu-ini ngarekerio Murang'a kana anga ngari cia gakira ndarekerio hare mahici ni ndanaga mbia igo kana ngari cia ithia na kaweru ukoera haria kagumo-ini arume acio mekaga uguo ri ti thayo makoragwo maimite micini ni atumia what really happened niki gitrigaga mundurume akimenyaga ena ciana inyanya ena mutumia agetikira tu kuhuduka na gathina ni njoika na bemo ni kurita tondu kinya mandiko magini maugite atiriro ngiuria mukurino wothe uthomete kanitha wa kurino miaka ya tene ati no ngikagia mutumia wa keri menya ukanyarira wa mbere Ngai ni arakaraga uguo ni kugo no ngiubana unyarire gwaku to ni ubanite we wetho ya Jehova kogwa andu acio na acio rauga ati ni thayo imirwo gutiru ndungimothayo ni mutumia imone ciana no here mutumia but you have a system of bringing up your children. We have so many issues in our marriage aikonyari araithire atiriri kana ka mbere onaga keri onaga gatandatu ri
twakwa anawe koguo no ragicoka ki kugithiti kuna mundu kuga ndahunyukite kiuma kwa wainga no kare kina hale hamwe icoka wainga ndigacoka riu ngikora atiri beti twi nawe wina kambere tigakwa wina kangende ndine murwaru na tirutha ngohete okamathe tondu ndiru ndirakihota riu ri weigiki no akire twake tungi hau ringi cacaine yo riu hau tondu ndwika nduri na mathabu macio ri hau niho manduko mugora tondu kanugi horo githii ona icira haha nene tiguthii bare ria nene haha ni gucoka kafongi athire pio ogausha kuti mundu gitindana nawe itona ne makwita matiacokire gukiri andu mathikite maithe na membirire-ini hau nja no wacoka wihohe hahe wacokia ki kafongi tiranirwo na aria makuire tondu ri munaga mbirira haria nja ni moi baba komete haria tone mathina ma mothe baba haria wacoka wakiriuka niki na hatira andu eri tote we ni ugacoka ringi ati na riri na aria wathire ni agoka ati wathire uria wathire ni agoka muhuriku muno akuitwo ni kirori kia njema agoka ekiatia riu atari kinya thiti na ni arende gutunguka na nende guketu very disappointing nginya introduce ko guciana iria ciarĩ nini no mutumia ucio ni undu wa ni wendo kana niki no ni commitment ona tumia ucio kira mekaga ri ni meheragia hakiri ciao hari uria akaja with the future to let me tell you something ciana ici ithuĩ tuciaraga ithuĩ arume wa mbere tukoragwo tuĩ kana nini ngoragwo njũĩ ũngĩkĩga hanini tuwe disconnect na ciana icio hani iyo ti future yaku atumia no kome mbere hau ni moe future yakwa ciana-inĩ ici tondu gĩkũkĩugĩte mwĩrereri kĩhĩ ni mwĩrereri mũrũme tondu nĩoĩ ni harĩa ngathirirwo nĩ hinya wa gũthũkũma na gwetha indo mũriũ nĩwe ũkamũtake cover na mũtindĩke kinya mbĩrĩra-inĩ koguo nĩkĩo ona mũtumia mwana angĩkĩga nĩ akuona kĩeha kĩingĩ mũno ona mandĩko nĩ maugaga nĩ kĩeha harĩ nyina rĩu koguo rĩ no arũme nĩ metuaga atĩ can make it even without you na akahana ta ikiria ciana moko tondu wa mbere ungicidithikana nginya mabutaru ndwara mathomaga projectics ciugaga mwana ti waithe muno apologetics ni gutetera witikio wako it's a defense of faith and it's a study of argument gutetera kigo kugaga either faith kana woni now he argument ikoragwo atiriri ati mwana matiganaga na ithe tene muno na neho haria nyuma ngikura horo wa kingdom atumia mwina wira mwingi wa kuruta go save irimu ici mwina cio na nie ngwenda tucoke hau ha apologetics ni hodi hau ni ngwenda tucoke tuli bills tutikahorerio thitima twacoka hau ha apologetics ingi muno me mitambo-ini na ni marakena niwe muno na ngona nginya thiini wa Facebook itu kuhana mwaki ni moto sana andu aingi ni maragwetereire muno na ni makenete muno ni gukorwo wi hamwe na ithuĩ tuko wa umuthi na hena mundu horia atiriri Dr. Bishop I'm from Keruri and you seem to know the locality very well. Did you ever lived there at any time? Etagwo mere muciri uri kuma Keruri ri kwambata nginya wanje ngire guikoro koguo nginya kahuti mugoiri guthie kundu gwitagwo kariuwa ngoini ganga-ini kanyenya-ini oringire njira yo ngiuringe rwathia wambate nginya kia mbogo riu koguo the gutire handu itoi wekaga atia kuu nie ndakurira gitugu ndagimarira gitugu na gwitå original gwakire kanyenya-ini riu kundu gwitwo gwicumi ni kuo maitu ahikite riu koguo riu ucio no ndimwonirie kwao na ngihunjitie muno kou muno nimehumbiri sana kwanza rwathia rwathia ni akwina gwitå koibe kou nihunjitie muno riu ikuruka nginya koibe kou no kukire maundu maingi he ngari ndathia nayo ndikanga ya kwendia ngari yari ya muthuri etagwo Eliudi etawendere hoeta kwa Macharia ngwendagia ngario ndagia ngario ni ndari na thutha ngiendia ngario mwene wege mbia nani ni kuohera andu ndire handu itakihotire gwituikania nao ngario cia magana kuu kangi marugongo na kuu rugongo gwetagwo atia icise nie ona to ndi wa Murang'a ndingimetuika ndungimenya uguo nginya kihoya no guramierethera na mioro na ucoke ndi mwena uria ngwa kwa maina wa Jakwe urutire mwena wa Kianda wa Kamwangi ka Macharia
riu nake senator kiumite na hau gakurwe Omuranga ugioke njiro ya kamuni ugioke ugo nginya Kawero twingira Muranga wow riu ri kuku ndiko ndugie muno arafu reke ngwire kihunjo ni kindu arite kundu kuingi muno to ndacoka Muranga yo de councillor ni ndaragiri cukuru ya Kiambugi Miriam Target Kiriaini Girls na shukuru yo gewe haha wa mahanyu wa babata hanini utana kiaderi ne ndakoro na shukuru sho de councillor hida inene na gaya kiri mwega riu koguo ri nyutwikanetie weru rekio mwire ndia wakanyo kaidamenya kwa na riu ndagicoka ndagikorwo kaimbaga tikuo nini ndakiri onini riu wa kinya hare mundu agikinyaga gaituka mundurume nao ndikiri mundu amena meigi mundu amena meigi muno tucoke haha tukwaragia projects wajura projects ni defense is a defense of kana itako instituting itako institute defense kana corporate justice okay defend a theory or a doctrine now ne kore mathamaga projects muno ginya makagia magatuka PhD makoro ni professor of projects no ndo mathamaga theologians matiguanaga nao ni madifa kana magakarania muno non in the reasons kira tukodaga kwaria ri ni hari andu magucanagia mukenda ku correct mwina point ngakoro mutiko mikorogera ri ina sabu ni rakua mai kiaskina it can hold some water ati mudurume na mwana ni andu ri moranitwo muno and I feel from where I'm sitting I can support that mutumia ngiaga ko control na niyo muthijukire gucokeria tumia hinya wao njukire kumacokeria kingdom uthamaki wa kuoke ora wendete we macoke to the rightful position tondu ndigukuhitha una mudumira muge pio na responsible pio akontrol na mutumia tanu nie gwakwa nie ndire kindu nie na ndire mwene let me tell you ukikora mucura mwa na mutumia na betiri gakora magwaku kugwite ni ngakuhura na nyahunyu to ni gufundithĩtie mĩario ĩrĩ tũrathi kũnina nawe you become a professor of this theory amen na ni ngukwĩra ũhoro ũrĩ wa ma pio mutumia akoragwo akontrolite ta rĩu ngwĩre kaũndũ kamwe ciana iria igwakwa cikuto ni guciarwo ciaciarirwo kuo na matiri kungi na maciarwo ni mutumia ucio na ke mutumia ucio kuu to na mugure na karacirio na karacirio gwa na gatinio kia nikio eko ni ndi kuu niki ni guciarwo kana kuguru ni ndi kuu na ndina muciare kuo na ndi mugure who am I there ako ko mundu orabatara gukura ni nie kungiuma tio I'm telling you ona mutumia ko paki ore then ndari kindu ku ni muhuthu muno mucio ucio tondu taru kiuga betini kwiharire ginya na kana karaga kumureri kuharire gukire gugutake wrong ugikoya diapers ugikoya juice ciaku ugikoya nguo cia mwana ugikoya all these things it will take a lot of time niwe muhuthu kuhano no ni no nyume na nguo emwe haha tondu ni nyuma gona rira guthi biashara ciakwa na nguo emwe tu iria ngwikirite biashara igathi gikeiga ugathi gikeiga wenyere ukaigwe ne keiga miru ukara ya miru mwemero gukigwe kireigira ri icioro na we na nguo emwe na rumeto tire thina tona ya thini no hore nayo wiki inyo ngirara gukiena nguo icio Reverend Jogo na ugaga we ndakoragwo ona you don't even necessarily need ni rwari gihorazio ni njiguite muno kare we wiki to hare tutenda kwanirira tukamutigira mwena ucio we ugatia no ko ni urakorona no ni thikati tondu mwena wa nathi hatire kindu no nigetha woneke kwanja we thukuru nigetha mwarimu ukakorora twana marora radio marora gaciake akore mubira riu no atumia ndende gukunia uhuthu wa mundurume hau mundurume guthii no athina thi tondu nginya muthire wake ni muhuthu ndarani baggages taru ni no athie rugaimio guo niwe ni ndenda koro town na ngaga na thafari ya guthie America ndacokiro nyumba ngioeka kabagi. That's not an issue. Get another fight to stand 20 the UK. Dora airport. The UK they CCC. They know the way kuarusu. No kono mutumia ni asoka mushi. Oito. Oyo. Taru ni nyumba kana gira ta kwa maga America na Germany taru andu arata maratongo koita goriz. Ila mokete guku na wa boy. Urona mundu ukimumagaria gari yaku yeyura bagi ginya iguru. Ukirugo mundu umwe na hatire kindu kyabata kuite. Neguo ciake na metu na makeup na metu na tohoa na macani to mutumia ro ririka na mutu no gimbi na kene mugocuru na metu ne yago ya kirinyaga mira situ kana tindo nyingi iducio nicio cikindo kiu mundu me kabagi kamwe ona taru mundu me ona gicira ihegi ukagwa kwa kiro kire na gatheti kutona mundu ginya thiku na nyina kona gatheti goje oguo
Nani kwa mkoi. Mwana wa mundu rumere. Ena taifa. Taifa leo. Kana Asoke muguko. Ari ngenyi na ngiri ta ithano. Mukuru ibanga ni ndigote ukua. Ni ndigote akoinuka. No, we no tu akoinuka. Ona thabarire tuthia na atumia. Tukinyaga taru na kujira ni ukaigwa atumia mauga ngari rukame. Ati matingikira matare kiondo. Ukona marumanirira super. Hindi arumio aria ni igwa mararia. Magitheka ko kenyura na gekeko makiuna na nyunira hau. Ucio no mundurume. Kogwe ando ya magiwaga defense na ikirito ni studies ya project exire. I feel to support. Ati mundurume ni matiganire nanyi na ithe tene muno. Tondo in reality ithuĩ tũciaraga mĩeri kenda mbere nĩwe waheirwo kana. Ndiria mwathathairie akorwo Simon handũ arona ũhoro ũcio nĩ ũkamũigua rũciũ tondũ mau maũndũ marĩa endaga kũigua. O hindi ria mwathathairie Simon Beni henda gĩtarĩ mokaga nake gũkũ gwa gĩthima na kenagĩra mũno rĩrĩa hatukahe mũrimũ mũna wa infection na ũrĩa wĩtagwo atĩa ũrwaragwo atĩa nĩ kũrĩa kũru ndĩkwendaga nero tiriri tamu Simon no ũkorwo rĩngĩ ndũhotaga wĩra ũkauga niĩ tiga kuga niĩ nĩo Simon nĩ akũnyita mũno na nĩ akorie ndagĩtarĩ ũcio wake nĩ akamwĩra arũme tũheagwo ciana 9 months before. Orira wahikanirie mukihikania mugithathaya ugikorwo itumbi ria mutumia riuma rindi kuohanda muthinyo ucio niguo mundu mehairwo mwana na hairwo mwana na kiroka wira na kiroka maundu make uguo na ndanutire kania heyo mwana heka ndatorutaga wira na ntutite wira nayo muno umemere kini miaka mingi muno na yanjiraga niretwo guka na mwana we Jerumani na kuje ni twarona nginya kimiaka is my younger or my junior na miaka ta 10 uguo. Yeah, he's my junior na miaka ta 10. He's a younger brother. Na Mansaimo. Asa. Okay. Nikata. Asa tikata. Asa ti Mansaimo. No. Okay, nituri kimenya ukahora. Tudiamenya kana nikata kana Saimo. No hari umwe wao. Asa tikata na asa nere. Ana mbata iboe. Tikata. Ere. O ti Mansaimo. Heka de nini no muge kojo acha no ne mundu mwa wacio nikehejo ne dadi dikana nikehejo nikio ni nguri go thagwethaga nikehejo ni agatikehejo jogu ajoroge jogu tutiri tukana twekaga ya ciana na jogu ya child psychology. Okay. Reke waki tutigane na menya nowe ni ngukwira ni nguririkana ona no kwa muthikiri ni kundirikania mwiroreri reke ngwire warora tuki discuss kaundu kau ga guciara kwa mundu meri ukoraga nginya twamenyirwo giciara tondu ringi we iti na waciarire na media andikitwo kwanyu through the experiment na ni kuri thiini wa ciana na ndike kubudithia hindi ngiri kindu tutaga ari bruma na late bruma seni ekora si ale brumas ni makorogo ihene imenyaga atumia tene muno no kora kiheke ya 80 na nikyo ikorwa bara no yetu koyo hamatharaita igarwe bara kiro hamothe na nikyo 80 na no kora late brumas makaja koyo hamatharaita makinya register pom pai airetu na wara makorogo mari ale brumas ginya mester fai ni moe kotini ya keki Pio kumuna naka hiyo gwatini yo tu tini na rekita wa muratha atini dio gwata wa muratha na no stand by nacokerithie na inithie kata keki kata keki sio kata keki kata na igwe kamejo ni araita mata kana mascot ya Vancouver reure what happens mudumeda menyaga hindiria undu ucio wekekire tondu ithu tuticiaraga literally science yugaga atiriri tukuaga 23 chromosomes na inywe 23 chromosomes cigacamania at 46 chromosomes no icamanagia thiini wa mutumia koguo mwana mugima ndari ikara thiini wa mundurume ni kinuthu mundurume-ini na kinuthu nyina-ini haria giatuikira kigima ni thiini wanyu acoke anjie kugia nyama ciaku anjie gusupply thakame niwe asupply mai niwe asupply irio niwe enda-ini kugerera rurira no anyita the placenta placenta kana yeta mumitaga
umbilical cord yeah nyamu yo ramuhe irio ri ti ya ithe ndari handu mahutanite na mwana uguo we no korwo we nanda na we haha ni nyumwe na mwana na baba wa America nego hatiri handu manahutania rege ne pilot ego iguru mairo nyingi muno na ndege no nyine ngira audio riri na kana riria gakauma mwiri waku thakame yaku njogu ni yaku ire gukohete percent wa gweta gacoke kongeiria riaku hatiri handu gakongeithio na zero mate magindo citagwo ni horio cia ndegwa ni horio itumaga kindu ni nyondo itumaga kindu now mwari wa baba kile gitumaga mundurume athie ri ni tondu o ugu athire muthenya ucio aciarire no gu athiaga na ndamenyaga kugu ni wira waku kuririkanagia muthuri ni ari ciana ni wira wakwa ni wasendete kunjira ngani aragwo magego ngani araharwo ngani ndari thukuru ngani ndari kwenjuo a man should take up responsibility ya kumenya na ciana no ni matiganire tene ri you know these are different context turari horo wa relationship kumenyana itago kabeni that's another lesson hada tukaga muthuri no kena kindu tondu akiruga ati mutumia no bate kuririkania muthuri yeah in terms of tarure vero kengorie ni mundu me uri kungeria mwana wake ciari tore amenye ngosi ai gotiri tigo gwo muthenya wo hiki very few men can remember tondu ithu tutiri program ito ni guidance inyu muriagani mwetagirira mweri na mwe magakinyari thiguku icio ni nyumu cioi na nikyo ginya muthenya wageithirio ni kada iria mwandanire ni uririkanaga kwari mweri wena na twari haria mutunguru iguru na kwari mweri 1984 gutiri mutumia tarika ginya date ginya aige ni moyo date ya Lucille virginity yes mwigo tutiyo I can remember ona rumere mathiaga na atumia ingi matakiririkanaga amwe mundu ngucamania mundu akugeithia akora bari yako kamuria ni nani kora gai tiagwe tu asaimo Jesus inioyo atudramenya jemu akini jui ukamura gai mani dije komenya ukubuki na rock 2007 dukirikana anything that's meant for you kugwari horaini wegi ciana it's the korera he mutumia it's a responsibility of bringing commage father and the children at the same time mutumia no hota kwamurania ciana na ithe na kuhotekeke ni guthiaga go if at all muthuri we mwene riu hau kwa uragiu hau uraigeria defense yaku angekorwo we ndohigire yake hecia na directly chances are very high riu uguo ukugaga ni akaigatwo muno tondu ni gakorwo gikikosi tondu nyina wa mundu niwe minister internal security na niwe minister of government kogo ingira riko makothirukiro ni ciana tigaru tawo ni guku ciana cikaraga na TV ara megi sagi magithukagiro ntona gwa kiruka ithe nyumba nene na TV ino ni thirikari irefoma ukigwo cio tu akiraka wa tauni ucio gairwo ward admin uria ni sub county administrator ciana cikarikania nawe angikorwo nduhegire wewe yake na richo ni turiaria muthenya ungi is a different topic altogether tuguka in the context ino ya muthuri guthiiri chances cia kuguca muthuri gucokia mucii irehagwo ni compatibility na tukwaragia number 2 your sexual attraction kigo kigitikana riganire sexual attraction will make a man come back. If there is not, atumia rema baga kuraga bedroom, that can make a man go and never come back. Nanyita. Age koroe mutumia wa fujo, that can make a man go out. Arumene nyamo, na nitori interpretation inja kama no ni Queen Jane, ati ni kwari asiaragia no ni animals. Age nyamore, nani ndathi guturia kuri aria toya ine nao othamaki wa thirikari ri. Athigari cia game ri. Gakora atiriri nyamoyo yothe kindu kurutururwo handu yehere ingatagwo na inegene ndirathi muthenya mwe handu heguturu muruti kugura nguku mutumia aranjira gukona kira tugie muno ni njogu iri gutiri mucio tare na ndarama ngimuria ndarama yake nicio tuhuraga tugicingata tondu njogu ndendete inegene riu kugwo nyamu nyingi ni ciuraga misi tondu rumene nyamu no mutumia ndaramenya je kuhura ndarama na mabati suiti para muthuri ni guthie yes na guthi kwa muthuri rire mwe ne macinanagire muri ngeti na thuya no wainite inegene riaku ne ndira rimisi ne drugs inegene riaku ndogimisi inegene tari dada influence para asa kama misi para kama ndiye ari muri egu wale ada influence of alcohol ndagigo gwe sawa ari muri egu you cannot. But in another word no corona kene na projectics yari tari ko ridicule ni gukura ko negene ngome he might be ridiculous yeah the kinyo ruri kiu iyo ni kukejeri so
mundu mendete kwenjero ndendete hui yes na mundu mendete gotu torenda kumumenya muno Asha if you want to live well just keep a distance kiasi tu don't try to control 100%. Don't try to be noisy. No maundu ma achieve go before to get in the pitch bere atoje guthie ate harambe stada ici ne gathi guthaka na maniu ina wira muingi muno kwamba kuruta bere atoigire kiwanja kugo twacoko haria mucie wa birie haria mutumia mona neire na muthuri uyu na mwana mwire tu mona nina kade no ngetha magathondeka mucie. Number 2 compatibility yare before kana later yare prior kana na jiria mwahikania ito ndukora ni magire haithiru funga uyu ndona reke hikie tukamenya nire mbere kugo twe nyumba already na twina ciana niro turajia kwenja gutuika compatible iyo nayo na yachivo kana no yage ko depend kana material iria ciakite andu ito better material different kugo haha nie ngecokio thamaki he mutumia muci wothe no urugame mutumia angiohiga na ngai amuteithie na FIFA ya kumenya go control gwathana kundu kuu ari o under influence no angekorwo influence yake ni yarema tondu mundu uri nake ni too bad tondu reke ngwire undu umwe maundu ma mothe turauga ri ti community andu mekuhona ati community ni to solve problem 100%. Let me tell you something thibitari ingiraga rwaru atio rucini atatu wa guthondekwa na inuke na wa gukoma na inuke na wa gutonya kuu na ndaume ona thibitari andu makingira go rucini hari kuinuka hari kwadimito na hari takauma thibitari yo ucio niguo muico wake gukatonya murango ucio akaumira ngiti na thutha kwina ngari na riboni ndune kugira maundu maya turaria ri ti ati ni 100%. Acha ohoro wa tarani no horo wa kiriro hana wa dawa to nginya hone acha to nginya na umeri hone ungi haha meri akue ona ngiathukirwo nicio ona ngiaromboke guku no irie we okunyuite koguo horo turauga ti ati ni uniform ti ati ni blueprint ya life trial life has got no blueprint ona wanjiria andu makiuria ciuria kinjira ati you cannot decide for anybody you cannot you give them a room to decide to tare mutumia otatekire charge ya influence yake teneri oriria hikire je kumenya tareke ngure kaundu na nindakugweteire haha buri ahikiti mutumia muru muno Jezebel na Jezebel nginya ifuku ria kuguuririo ri riaragio horo wake akigerekanira nyina wa maraya uria wonirwo ni Johana egithama-ine kia Patimo ati nyamwire yaumirira ngehana atia nake Jezebel nyina wa maraya yake ona korwo ari nyina wa maraya mothe ungicokana kuria mbere ri Jezebel aciaritwo kwa ngai ingi ndarwa wa bari ya Israeli aumite kwa ngai gakwana ngai cia mihianano na aciaritwo na kuria kondu metagwo Tamusu gwatuikaga ati nginya Tamusu uria wari muri wa Nimrodi ni mkwa Nimrodi uria utuikaga ithetagwo Tamusu no Nimrodi no wari ithe wa Tamusu to Nimrodi ndari na kirauni ya gwathana Tamusu no kire kwehe kirauni kia ruri rwa mutharaba na inisho yake Tamusu hathondeka ruri rwa mutharaba andu makenja kwa bona kuohagwo nda mundu ucio umite na ku Jezebel agaka hikio kwa Ahabu na mutumia uyu atuikaga niwe mother of prostitutes nari murogi tondu rire tengeretio ni Jehova kamurage ni amwirire urogi wa nyumba yaku na umaraya niguo ndoka kunina rire amwirire gwithayo akimura urogi tondu ari mchawi ari mundu wa ushirikina mutumia ucio na mutumia ucio still ari mu maraya na nyina wa maraya can I tell you no gwake nyumba ri akoro mutumia ungifundithio in any literature akoro mutumia ungerifayo in any judgment akoro mutumia ungituika a talk mundu ungituika a case study ni mutumia itako Jezebel mutumia wari mwega akinya gwake atuikaga mutumia wa ndataburaga unene wake wina nafasi yake na saibo ni bendo wagatene dangiaga nafasi yake nyeru tutenjira sio ona cameraman nera nyoni ziko na nafasi Jezebel you the brand dona tondu mutumia ucio the Bible says murume aimo mugundane na bothu wa Jezreeli riria inukire gwake arakarite na gatuka githithi maduko mugaga akirega irio akirega kuria na akihaicori mwena wa rugito na tigwa komaga mbere mutumia agikora niwe wi muromo kirigwo what happened akirega kinda na yo waini yake na mutugo wa thamaki cetera gukomata nyite tangakomira tunyite kadibei na muthuri uyu ndanaria nathi na rugito agithie ho akimuria nikigetuma utukwe norege kuria
ono thio gakomena rugito niliaga rurukia kemure ndi murakaru muno nundu ma mundu gwito na both wa Jezreeli konyima mugunda ndi mwirite ngera mugunda waku ngucenjanirie nongi uyu wa mithabibu ni handage mboga nguhe mbeca cigane niguo kana ngucenjerie nongi no ni anjeria ati ngai cia oiro muthura now ni njiguita uru muno ni tweherana hocio Jezebeli ri amenyire ati murume ti mukenu ni mundu ahotete kumumenyaga na visual appearance ati muthuri wa kogo ingira ti mukenu muthuri wa kogo ingira ni murwaru muthuri wa kogo ingira ni murume ugwo aranjariria ti gwara no muthuri inuka gwa kuwe mude we mundurume ringena mwana ukagukuhutu kamura ohera give me a space na mutumia waku ndangino mutumia arorete uguo ukaigwa kwira ndokongomera ciana mondo na sake kore uma ndo gaterera mudi ciaku setemu ni kyo igwe makeyuraga oh my god mundu witagwo uyu oinaga na kinanda hesiemu augire ngorera ngirio no na maito ni akuire na mwana wa ito akihika arumire matiri akumakiria nyina ni akuire na mwana wa nyina akihika no rena ke nyumba ndana Jezebeli ndangimenya tahito na woka magoro igwa geti kubu handu hakuria ngari iku kana ona mbere ya menye niki wokoguo niki uroneka wi munogu uroneka wi murakaru gokuriraga niki maitho niki kina they don't care ni hari urahitukira na ndukanguthira mwana we na kambie gukwenjera ogithio na hinde ngine ndiro ni urakomire mwana na ndugacenjie TV hau iri arogwa kauga taru ni jogima kwa kihikikira to gutire mutumia ntarekeiritu kio ni hindi woka hakiri ni iri keiritu oh my god hekiritu mukona kio beti gikoragwo mutwe na ni erirwo ni mundu gikoragwo kayore riu ateru ngiona mwaka kiritu kira kayore na gikoragwo gikirietwo mutwe gitu in existence riu kiumo go guthi bafu kwa yaguo kunungira ogwo igwe kana ina nuga spray imagwa keire imagwa keiritu kiria ona tikiritu kiria already kiho in the mutwe kiria kayore kugo what will end up here station yake igeditorĩtio nĩ mũthamaki Jacobus bũrũri pio na mudi ciake na maundu make ko mutumio nyokire amwenjere na muri biu na muri primad na agikumenya na agikumurora akonda muthomete na ha ngukurega muciumenye no amutumia ri na hinyore mukona wiguru ria mundu rumeri mundu uyu umutumia uyu erire Ahabu ukira urie no nywe undu ucio we ukuremire ri I'll do it for you akuru ni mugundo ucio renda I'll give it to you nini ngukuhe mugundo ucio nginya Ahabu akimuria uhe atena tu wako kamera no don't mind nini ngukuhe it's the power of a woman atumia ngari that powerful none niguo mwembairwo mwithibitari yanyu mwibegi yanyu hanga Kenya women Kenya finance mwithukuru cianyu Kenya girls high school mureheirwo sanitary towels mwesimu wothe akenda kiti athia kwi girls mundu renda county othe makona girls thirikari ciathe isapotaga girls ihene ciatiganeirio na inyu ona muhano guo bado mutire realize hinyore wina thini the influence that is inside you na atumia magenyitana njoraga na ici ciku kuciothe ni ciathira na machaji attitude na witikie ngwire atumia mena niwe aigi na niwe mena kura iria nyingi yes na niwe aigi ona kwa idea na yanyu kwa empower ni hakwa project cia kwa nyonaga it was somehow demonic it was not meant from God tondu horo wa gutigeneria mwana wa kahi kwari guthondeka masingo matha tondu we ndungithomithia mwana thomithie nginya high school na rathomithio ni NGOs na thirikari na makanitha raisa ni catuiritu na hesimua na organizations icio the na activists the garo kihigi gitigo haria gitigo thoma gigithikane muritu we na degree kahikio no ndakahikira boyire matigihotana tondu no marendereri arume empower empower they have already been empowered maretha arume no empowered tondu like begets like na acu empowered gotire ni matigirwo hari athe koguo mugukora mwe masingo kira mugwikane kugura manyamu mau ni arume aya agwithondekera dildos icio tu kaigua mundu aingira nyumba ni hegitha neighbor o iko ni gukoragwo power so to muthuri ake hake kwa thitima ile kahinyo switch kwao kaga koja ya idoring edo ya idoring adite gwetha mai achoka okaga na moi muthuri waku aruma gogu oh my god na nduka cia dildo ihano yes ihano nginya guku Kenya the Westland ya tondu aire tucio ni ma empire no are ma gethondekirwo makake magura ri magituko gukubara na nduthi na tufuti urona mundu igana ora udi kunora aroruta ngo icio cia nduthi ni muceke kwenjane
aigana pastor Muriithi acoke mwira ate muiritu ceriki ndigiri haha ni ndagitari wa guthinja acoke oke hikio ni mwanake ucio ndangĩtĩkĩre kuona ũrĩa mũndũ wa wana egũkamunyarare na iyo yarĩ njĩra ya gũthondeka kĩnyararo kĩa mũndũrũme tondũ megũka mahũthĩtie arũme biũ na arũme acio nĩ ũndũ wa kwaga direction wĩra wao no wagera hau tiga kĩndũ nginya niĩ bicobu nĩkĩo ũratiga matiramenyaga no tao ngeragĩra ruo-inĩ o tao no gũthera ndathera but the boys out nginya we nĩkĩrĩ boys out na ndĩroria ndĩratigirwo the boys out twenda thĩna mũno empowered ngai arogocwo no kũgwĩra atha ici ngĩrathuura magatuĩka hopeless makanyua ndawa cia kũrevia na tondũ nĩ muomarega ici kumi magacoka tondũ maragwo nĩ irĩtu rĩ no methirĩrwo irĩtu arĩa mena gũkwa gĩko arĩa na kũu acang'a agagĩkome nao akakĩruta mĩrimũ kũu akorwo nĩ mũirĩtu mũtheru rĩ no anyitire na hinya tondũ emwĩtĩkĩra this was not a good idea to leave boy child na gũkũ thutha na rĩu atumia arĩa meho no magĩrwo kũhũthĩra o influence iyo yao hinya ũcio wa mũtumia tondũ inyuĩ mũtũciaraga na no ithuĩ tũhikagia ithuĩ tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gũkũ thĩ tũciarwo nĩ atumia na tũhikie atumia mũkoragwo no ithuĩ tu no inyuĩ koguo mwĩhũgũre mũririkane mũgerie gũthondeka na mwanĩrĩre mũno atumia tawe mwana wa kahĩna tiga gũtigwo guo nĩ agerie kũgucio nao tugicoka haria thutha thiini wa context itu ni atiriri mutumia na wira munene muno wa kuhonokia muci ndinauga arume maige mirothi tondu the reason why mundurume wothe ranjigwa na ningi tokinya twari tucio thithire muthenya muthe Saturday no ngino twari cia arumeri ask me na unjurie kiuria kiu niki gitumaga arume makue tene why do they die so early ono ngithie mici maingi wikira tavuri ni twathuri ni gukora atumia ndigwa ni waingi muno ona gutakira kirabu kia arume andigwa arume ingi mebirira-ini ni urimu ucio wao urimu ucio wa disconnect ni ngirikia kora ati gwakwa niwe mugi na ndikie kuona niwe mugi kungira nguhikitie beti na nyina ni urahota maundu mothe na ni ndingira kuma mugongo ungijehura guguta thithino ai skasi hapo sio doki na rwara mene kwigurukia ona ni athie kuri cici kuri kithi maruraya na kwa iretu cemaje gukana makari hau makeinagia nyina ni ukeini oguo ngaingira gatakati ka rwimbo rwonde gatakati gaku na mwana ucio hau bayo gitumura ndĩ hau ni uracando na arume yes riu marathi mbirira-ini ni urimu ucio ujinga we uretekera ati ajeri wanyu na njoku wanyu mathomithio wi kuu na wi mundurume uteguthoma nduthigwa civwo nawe report ni watiganĩirio kuu ningi we MP witũ rĩ we na wi mundurume rĩ nĩ inyuĩ ingĩ nginya mbunge rĩ kainyuĩ mwakinya kũmũriganagĩrwo nĩ tũmundurume tũtũ tũngĩ twĩna gũkũ nja nĩkĩ mahe basari niĩ nĩ nyonaga rĩmwe ta ingĩthiĩ ũguo ndonye mbunge njuge mbu icio ithatũ kairanyitwo ngoro ndamera mwĩciriei mũno inyuĩ ciana anake na gũkũ and I'm telling you na ngwĩre kaũndũ kega arũme aingĩ nĩ kũragwo moragagwo either na rithathi nĩ borithi either na rithathi nĩ mĩkora either nyairĩtu ahetwo mũcere kana agathecwo na kahiũ nĩ mũhiki kana agĩtunywo kĩndũ nĩ mũndũrũme mwenzake arũme gĩkuũ kĩa arũme gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa arũme arĩa makuĩte ti kũrwara nĩ kũragwo either accident akĩgerera tondũ arũme nĩ daredevils akĩenda kuona kana ngari ĩyo no ĩkinya no ite kamũraga akĩhaica mũtĩ ona kana no athiĩ akarute kĩndũ kĩhatĩte thitima-inĩ arĩ tene nyoni yacinwo nĩ waya atathiagĩre ĩchoma agakua nayo akiruga diver atenda ku diver demu agathia ka gucoka agithina muhiki ari murwaru agithina mutumia wene koragwo akeguguma na muhiki akehota akanyuma viagira akahuruka kwanja athuri ru githemba kiu kia mau ito niyo kireha nyumba na kina gukumwira ni uremire na we murigo ri heirio thi no nyaremiro ri ucuhura riu ri na ne heire murigo thi bathi iguru kugeria kuruta ndehota matuko ni mathire gakwa gweithia murigoyo ndunduke ndore bawa ne heire thiteji murigo kaga guka akamenya njemuri riu cuhuraga murigo nigetha acinde njemuri akameria ndawa agathonga uri ongi ni kuragwo ni ciana ari angi ni kuragwo ni atumia ao ari angi ni kurathwo ari angi ni stress ari angi ni depression gicunje kiao gia gukua gikuo kia ngai ni joia dawa cia kurevia mundu arumera makua ni gikuo na choro kiumanite na ngai ni 10%. Oh my god arumera makua ni kuru ni 3% tha ici kana 2 kana almost 1 kia ni age that's about 1%. No ndira kurira turathikire tata na 104 na murumeri agakwita ga 70k
ni mai mathaini no ario muoyo na hikanite kwa kwe miaka 25 na ndire ndiakorire muthe na ndirathire thoni turari arwimbo ku kuria mukuru kona ara ya gutinia kende wona mukuru arathi uguo na uria ari mwene wira uyu mwene kandarathi etiri-ini handu netho kugirete ona niko kora turi muthuri tani ati tuikaraga hana karagita na Simon na wakabura na wa my sister ati no ciana cia kwandikedia ati ni tuthuri tungi tutu ndiragweta tukahoyo muiritu and God forbid ona ke Simon na tuthifikite makedia wa ngaro wakwa daily ma enyu mena wa ndaro na arumasi na nene na vita wa kirige matini haro matini tene chokayo na kegoti na mucu wa karaja matiri wa jabomira na matiri wa jabomira ndio ni de mugunda that will never happen may God forbid God forbid tu vyakwa may God forbid no yuguri mure wena arume na by the way gayo tevia satana tukaro mwe niko kathuri view haulu niko kaikia mugwa ai bari athuri thai yone getunyo mwana ai athuri getunyo mwana ri ikagerio mugo endo na ndarari kana thimo icio ai getunyo mwana ri itigaga kwa gugithijo itigaga kwa gugithijo Nyoga korire na mwiteme ngeri augaga ngeri marima kayoga sanga sangi niko keigaga riu athurite cio maugagire uguo waku God forbid wewe mugunda ni maundu maya nitukumaria muno the disconnection tugicoka hara projects iro utindireire muno we arume me disconnect gatia is it scientific or spiritual? We will get deep to that. But for now, to carry our compatibility to mwaka twajia. Wagwa kwa maundu maya na. Kenya beguri kiuria kamwe twingire hau. For example, andu makigira thini wa kiko ringi matiari compatible. Is there a way mundu agitura kana agithonde kana agika nigetha muingirane? Gutire kindu gikoragwo kiurite. Gutire kindu gikoragwo kiurite. Okay. Ohoro wa kuhikana kuhikania ri sacrifice. Ni kwihotha tondu mundu ucio tu wanyu. No ta itua rira mutumia koragwo twitethia gature kwene. Mutumia kwaja ni mathihikaga kwa mundu nyua njohi na wenda nyuaga akamba getekera muruki ucio murutumia na hikagira mundu nyua thigara na wenda nyuaga aka accept ati ni ari komaga mirigitine na akehubira na njiri muruki nyau itangikiririo kinyumbiro tara mundu Betito tara mundu nyita mathego macohi ma maibango na ajo akanywa kiraiko mucoke murare na kera muhumbire ungihumbira nyagu uguo no gukua ona ndingihota gukira rucini nyagu uguo murare na yauruka kana gamungura ndingikeithia muruki ucio ndingikeithia ithe ituri iguru iyo ndingikeithia na tumia ni momagiriria akarana na mundu nywite caibango na kiraiko agatugania nginya amenyerire dai ona amamuthuri ucio ngiaguka ni amisa gathati aroma ya gutuma akome mushingo that sweet incense I'm telling you kugu nikyo ndakora gutiri undu mundu angienda age gutuika no ni kuri andu stubborn ohoro ni attitude na behavior science ni remagwo ni ko establish ukoragwo wi kiundu gya kwigirira tuwe kana still ni genetical emotions na moods are they spiritual genetical or influential genetic I don't know ito no korona ni utuketi mamu anyu ya ndori thina niguo kwanyu kwa hana maundu makwanyu akuire ni genetics fafanyu no korore andu aria it's in your DNA yani no korora fafanyu aria andu aria uhitukagira hari kamuringo gukaguthona kahitukwo na ngundi na tuma na oyi nikira to amukinyo kaigwa buru narika yanko nini hendio withira ni aroka ringi anyitagwo ni andu ndie kana wereka kureka fairo ka video gathia fairo ka mundu okire fetori-ini andu kunywa na gakari ka buru agiukana na kiagiukana madoido gwa gyoka guthite ngari ya gathuri muthuri akiuma muraihu ta kimani watura ko kana John Njagi akiruta mwana kesho ngari akimutirania na yake ya mbere muthuri akiuma guthe ni ngari cia guthana ni kuri insurance ni kuri borithi na maundu kona ngari thondekwo no ahori mwana kesho thakame ikiminjuko ku
Adora moka gutaithura akakunyita akakunyithania na uyu na ni mundu ucio die aumite ko ni ta Goliath. It was in Kenya, I think in Tanzania. Na negathire bairo mona ni gugwethera kaindo kau wone na ni ngari cia guthana we ti muguthe ri mundu tucio ngiguciarira that character. tondu Biblia ugaga like beget like mundu wa anga will transfer the anger there. Na ngore maundu maria moru ni very transferable. Tare ko fafa nyore moici ni raithi muno go transfer. Ai ko muragani ni raithi muno go transfer. Ai ko na wanga ni wa matempa ni wa korakara na rua ni wa mood swing maundu mo no transfer ga. Na no ko fafa nyore mutengeri no kiudana munengera. Dimenya hawa thiaga te. Ari muhuru amo Mwakuo virtues mwakuo iria njuru no ta iroto ungirota ina bia ndugekora nacio no ngiroto githuguma uriri ma no guthuguma. Believe me. No ngirota ina bia wokira ucio na gujitengaga. Ungirota ukihika weterera muthuri ai wokira unjire no ngia gususu kiumaga hau. Ici ngikuga Ngai no ariuka. Bia nyonirio ni Ngai na ariuka. Ngai ndahenagie. Sababu gususu na ki. Matari na kuria mari. They are easily transferable. They are easily realized. No anyita. Koguo ri maundu macio turaria horo maguthio utuike compatible ni turarigo maumite ku we umite ku ni kyo gikuyu kyoragia wa muhirigo uriku ni meitaga ni moraganaga ni me andu abara ni andu agari ni andu amithaiga umenyeke kirio kurehe guku tondu woka gutwarithia kiria githini waku ni kyo kuigwa kimundu kiria getagwo Gehazi kia aya mango manamani erirwo we na ciana ciake ona omuthu ngithi Israeli baricio no ire mangu to ni kiundu ki jeans ni ciao ni koguo ri kwi mundu utangicenjio na ngienda no ti we na uru mugutura muthia counseling mutura muhoyagirwo no ndagacenjia hau ni ho ndakorire kuri andu matangikirika ndai ni ndanakorwo na ngari ndagurire ngari yakwa ya mbere ndwa miaka 22 na ni njui mathina maingi muno ma ngari ona ni njui ni macingi maingi maria macokaga iranga na ndanatwara cuma nginya thiru ndai igathondekwo igacoka ingioka kinya mwende akura yapana rudi yapana iko rudi hii tupa tu yapana iko rudi ai kuchonga na katika nataka matuna kata na kwenda bana ingia pale kwa mamake yote Alikuwa mama hara haigira tene nyina ine ndio wadiru no ende ndio kwa mama kinaingia ya mama yake naingia na hapana iko itaweza hiyo kuko kule ndo mugigeria gucoka hapana weza ingiana ndakaingirana hiyo family no ikagwa na kira ujurire nikigituma maikare miaka 35 40 makadivorce ri ni shock tawijira uri nayo betitha ici you have a lot of stroke to persevere riu no hote ko is kindu gathe na maithori urire wikitwo uru ucio thire no gwire kiugo haha urire ugikinya bara you are healed wina shock no ume haha ukore wagesi mwari arikie guthoma news kana Jerry wa boy kana wanju kwa mugeka umwire I'm hurting mutheke uhoro thire you have shock but the more akura the shock ri guthige twikaga weak such that kira hota gukirira miaka 35 we are 50 giga ku blood pressure ukale mune ko hando ndukahando ine mo so you better go na nisi na ikwiraga ma minute thi ndungikiririe thina uringi no ukiririe 40 so adutacu ni kuonania atiriri ni mwageria guconga kiranga giki cumeno ni hapana weza ingia baba ingia muhindi ni arega no kuri angi mokaga mugathinania mwaka wa mbere wa keri wa gatatu mukaharuka na kuvu mukaingira na mukaingirana wow yeah wow dress yetu betu hair bills tule biru tuthiete wega muno na ngona andu aingi muno me mitambo-ini na ndarogo geithie ni Apostle Mary Mary Gatemi na gwagogeithie muno ne mitambo-ini na wageithio ne Willy Wariru arauga say hi to the bishop. No doubt families and marriages will thrive courtesy of your unmatched guidance prowess. Certainly God is using you in a big way to ensure that the only institution he initiated lives sustainably. God bless you. Wiri egethungu kiega muno ni munata wako muno sante sana Wiri Weruiro. Thank you Wiri. Ni wageithio ne Miroge edition arauga show iko top sana niko mitamboni nyakugeithia athuri ni gakugeithia kau. Thank you Mrs. James arauga atiriri oi hari ha muthuri guthie riu agacoka koka after 30 years let that man not try that at my house. Pastor James ni uraigua
Pastor James irathikiriria na ndio kina ugite wa thiri tene tori arauga wo Pastor James akahuya waveja Jago jana kirori kia jama kiagera. Pastor James ne bisa jani ko wakwa. James. Mrs Bishop, Mrs James ukiandikwo kamenya riu. No ake butie tondu ngire mucie biu riu. Ne mama gwa rathirite ni ate woi let that man not try that at my house. Neharia, please don't try this at home. Udiko wana kama to shoke. Kwa Grace don't try that. What na paper bag. We have to live in kirori after 30 years. Nage kira ciuria. Ingiamba kumutha wega. Kora ugogo. Hey, that's very interesting. Wageithie muno ni Recho Jerry. Ni witu wa kuria UK. Alake ni murongo gotire kuhumbira na jiri na mathebego ati ukanunga Roma na mutumia kamisi ya Roma yo Recho Jerry ni warauga ne kugeithie muno na tutariki 27 ndakina dedication ya rwimbo rwa Kenya nayo rwetwo ni inywe hekaru ini hai Nwageithio ni waina na shakes arauga hi pastor dress code is on top. Congratulations to Senator. Asante waina na shakes. Nwageithio ni bwana tanya ni mwedia wa mitakaya kutigani matakaya enozio etagwo tanya kuri ogwo Desai Road gara edagia matakaya mena Kariuki chairman arauga program iko sawa kweli irurumo igiri itiguanaga na wageithio ni riri wacha nione Jackson wa Lani Debt Collectors arauga geithia Bishop muno we are listening with my entire team na nikuhutie mwena waku cigana ni ndĩrona cigana Sarumo wa cigana watakiuga atĩ niwe ni mwa macũcũ marĩa tũgwetire ndakwenda gũtanga tango atĩ njĩra we nĩ wa mbutu icio ihana tarĩ kũwĩvu ni are yumbura na Bishop Mutheni akenio ni butu icio muno Nyaruai akauga you are very smart tonight ne arauga at you look sweet 16 oh yeah I'm still 16 waboi wa he arauga guide na menya kaya niki na ukorwa na ruona na rumenya Reverend Juguna wakawera akauga hapo sana daktari na mundu gwitwo Recho Jerry ndamuona hau akikenio ni horo wa kuigua ate pale kwa mama yake hapana gikaingiana acio ni marema no muiritu haita kujokua banana kogani yake ni muno ni Grace wa Sir James na gona comments nyingi muno kuma mwena wake ira mukenie muno show ine yo muthe jokua banana thank you na gona mundu gwitwo Jane ekuria Nyeri akauga like seriously hiyo kweli ni ya Roma akauga show iko top na gona mundu gwitwo bwana Kuria UK akauga show iko top gona mascot akauga at Evan Kuva loud and clear teranetike dare start 1998 Mama Waweru kauga I'm watching from Gathega thank you very much Mama Waweru na Ngai akorathime na ugeithirie Sami na ngona mundu gwitwo Boro akiuga my bishop watching from Car West and listening is a maskio kabisa akauga haya bishop we nginya gwitu nyingagirira Kawero on your left umite na Muranga thank you Kawero ndikoi muno joy kunya kwanyu pio ngona mundu ngio gwitwo Bro Food thank you ni ndathoma message yaku ngona mundu gwitwo Jimmy James akauga how had dildo I was one time in UPS loaded with his dildos oya kuaga merigo kule Germany Berlin arauga ati ko hindi gari yake karori na ndimiwe yaiyurete nyamu icio tu imagine full of van kwa wanajeshi wa Germany yani okuete murigo ucio tu na ni atumia bathiko hikio ni mipira na ri njuri horo wa dildos muthenya omwe ngufundithia horo wacio iri place aga mundu merera mundu miathira nitugoka nayo no twage guka nayo ni ndu wa integrity ya TV no tukikiuria management matwitikirie ri tutigoka nayo tukamiererie tutari I have several tutirabatara guthi kugura iria ndana korwo ngihuthira gutukuruta na hinda de seminars na hall rira ndiratoire njikaga those things but I can tell you
it is a replacement of a man, an image of a man. Hederia mwana wa mundu wito mudrume disconnect na reality, disconnect na life, na riria mutumia atekira kureka mudrume athie kuri genagio ni atumia arenda neka counseling makijira I cannot let my man go. Akajuria how agekorwo ti mwiru wakwa ni mundu mukonge athi gwake ikaraga na hau I cannot let my man go. Ciana cia kwetingia kurerwo ni ithe hegoro ndireraga atumia hindi ndirari handu mathiko kuri kanyandarwa ni atumia aige muno na witikie atumia muhinya ati no hote kuya mutumia muthuri wa mundu uiga gwaku ciana ciake ciage guthoma na ni uramenya biu ciana ciangani ti thomagana ni ndoire ithe riu ri narume gwire akoro kwi mundu strong na kiumbe njui kiuru ni mundurume ni oragaga muruthi ni oragaga dufa ni orage njogu ni mathia na parachute ikamarekeria ikanona jesi ile kagerio mairo nyingi muno akiuma warora guo ukontari kanyoni no ikuruka ginya hakona kani mundu ni arume wona mundurume na ndege irakura haha Moi airbase na yathi al ade na ndagika 8 ikabomu ni agacoka arume ndugathake nao daisi ku mundu mau kura daisi na kirori kemagoro toditi na kura kigari Rwanda na Tuesday agakora ha poti ni hatari kuza hatari na no gia tu ararogaroga kurogaroga na riko matha meri agechanaga na koko choka kwa matha meri ajirugenda mutume no ni atoragio ne kamuiritu kawanu GB ogwo mkairitu ka kilo 45 kai kana tawa ngui masi ule kama sika ituka editing yes aigana kai tukamase kau leo kenya mtaka unoka ni noga unoka makia kainoka koja noka makisa imonibeni pio kanine koja ginya gwake ginya ngari yake ginya ile toni kanini o kai dushiro horo wa Samson oragite ginya arume girigire no ruthiara wa digiri yeah no ile deli rokire absolutely when the chair is standing the whole membership freeze ana speaker abuge awada mugakire giothe ne muri arume agima neguo ya witigira gitiki ya speaker ugu no gutumia mahana no ni mutumia wothe we oi no ni tayo we ai tawe yuri ni kiki gutuma nderefa tocio na bia irie guthukuma njira na iria kareho cikurehero muiritu ucio ni ndarorire mafundi handu magiaka ukona fundi nginya ni athirire na thutha ni kuhihiga na kwambatana ruri kiande warora na thutha hatiri ni ndu wa kuhihinyitha ni ukuhinga bafu na kioro oihiga uhuru ucio akiumanyama ati na mundu tocio fiuma atumia na maria afia yake. Can you imagine that? Can you imagine that? Mundu cio thirira hihinya ni riguo akiuma ni mahiga patia na robote ngorofa ya gatatu na rigire kiande. Oh my god. Na he muhiki handu arathondeka ndwara akihaka gogu manicure na pedicure ariye mushara wa fundi wa moko ciringi 800 cia muthenya kana matandatu umenya mutiritha tutire na hindi na menya mundu ni ehoketwo gwake he mwana urathoma na ni ai rent na na kangi hau uri oragira rira guku kuoma no coko kure mundu ni ucio no kwihiga oguo mukahure thimu yake kuingira ahure ringi yake kuingira tori kimeki machine ni kira gakoroga na ni makoro makira na wota maji smithi mawe inegena riri koroga ini hindi omukani thimu arahura thimu ithathatu missed call hari ari oererwo na warekererio ni ngome eo wawire hore ubara pia itawajeri nikiguka mundu ya ithano agatengera muci ucio kanuka iyo nyumba ndukaingira ndukathima yaka ukarikia wira ucio ukarora na direction yingi na ndukana cokonari tondu wa that mishandling of man instead of using influence I have been telling women hejira igire cia address the same thing no jukerete ujire we wirutite guka guku tuku we when you are pointing you nesiaraga bara you is judgmental and when you judge a man so directly every man or every male becomes coherently defensive but when you say nego makaga muno wajia na mi ngurika ko kai wonire uru na nubuthi ko cikorora no ngoria ngai makijuragira muthuri ni ngari gote no na thabari ici cio tukona cio ri itirike turehera maundu matari mega ni riu nigithetigo ni itari na ciana wonania we mundu cio no acenjie ndu wonania no you ona rucio mageka uguo now mwana wakahe kana hinde hinya wa mwana wakahe gutorio gwake no atoririo ni influence yo thamaki wa mutumia na thutha we karira authority otherwise mushusho ni guthira utaisha taisha ni guthira
ni guthira koguo haha ona tondu tukwagera compatibility twagera na kwamba kwara muthingi koguo tugacoka haha koguo mutumia angimenya identity yake she's a queen ona tika kuga queen she's a king she has the dominion gwirire toriro she's the influencer tukihoya toriro ugaga uthamaki waku uke tithio tuke uthamaki-ini aca riu nengirira mauma kwanyu mukoreka kundurume uria wonirwo ni ngai ndangihota uthamaki waku beti uke gwakwa uria wendete wendete wikwa gwakwa okay shape maundu okay ujiga ora kwenda kabura na gaka ndina ko kurutirwo erumena ciana mathaka kandi imwe irio nguria ni kuheo mwana heirwo ndaheo mwana rutiro guo ndarutirwo mwana heo mai magwithamba ndaheo mwana rutiro ire tu ndarutirwo ugicoka kugo cio thamaki atia ni thamaki no atumia hara maurekeria either influence either peer pressure ukarekia tu kokaharagana either na lack of identity kwa kwimenya wewe yes lack of identity self kwa gara self esteem ogakora ginya ciana cia kuona cio no watu kare nani no warekereria ginya ciana no ware mo ginya ni ko bring up a generation tondu rira waciara makamenya gayo ni generation tondu rira ndari mathiko matatari coco etagwo murugi ndirarorire andå turari hau maretwo mbare ya muhehu ithuĩ tũtagwo mbare ya muhehu ndirona andũ hakuhĩ 300 Simon Ben ararĩ kũ kũrũgamĩrĩra andũ a Gĩthima but let me tell you andũ arĩa mararĩ kũu rĩ hamataigĩrĩ nĩ andũ mbare ya muhehu na arĩa matarokĩte na ingĩ mũno no andũ acio marehirwo thĩ nĩ andũ erĩ muhehu na mũrugi ndauga ĩkai korwo guke muoyo one tu wende cũcũ tu andũ arĩa megũkũ maretanio nake na nä kairĩtu kamũgetagwo mũrugi nĩ ko nyina wa andũ acio othe ũcoke wĩyũrie rĩrĩa waciara kana if you can have the mind yate ino ni generation don't joke around don't play around na ona ko ndugu kirĩrĩria ndo wa ciana ici na muthuri angĩcitigarĩra na mutumia angĩcitigarĩra hatiri bata wa guthaka na generation iyo so issue igi compatibility ni tuguthina mbere tukiroraga mura compatibility no ngwendaga kwamba kuonia mutumia hinya ũrĩa naguo wa gũtũma mũndũrũme atuĩke mũndũ mwega na gũtirĩ mũndũrũme utacarendaga I tell you moko-inĩ ma mutumia mũgĩ ona ikorwo we armed it'll be forced to surrender endo njũrie ndakũria I have seen men I have seen big men ugona nginya muthigari wa borithi athire kunywera mucinga wa borithi athondeka kĩganjo police training college yake aigĩrĩirwo gũkũ tũkahutio bini ũguo hau hutĩtie ndũkarekie nĩguo barĩkĩgaine haria hutĩtie ndũkarekie hutagie bini ya mũico njagi wĩ sawa ũguo aigua anyitĩtwo ũguo akanyita mũcinga akanengera mũhikia wĩra no ona gaka ũngĩhutia aka nĩko gakũratha aka nĩko gaki agathondeka training gake athirĩte hinya ndari ũndũ ũngĩ he handũ mũndũrũme akinyaga etwete nyina nũgũ akamũra kwanjĩrĩria ndũgi mũno mami nĩ ĩrĩa ĩngĩrũga handũ harĩa mũno kaba kahera rĩta ingwire ucemanagia taumira beti tha icio kiuma wira tukurikie turarikina ni tha thita almost past 3 uthi ndaragirwo gigakinya gwaku leo ni homu waka ndakuhe ndukahinge maitho wina ndereba uthi bara urorete undarire ni ngari cigana ugucemania cio twarithitio ni atumia tha ici ukandehera resort icio ni ngurora na ni ndera mwiroreri na ni ngwira kinya ndo aria megukwa kamera makaririkana kuria kiuria kiu unjire ndona ngari cigana ni twarithitio ni andu anja riri ni ithaa ria guthio ni arume na kuria marauma matio yo nao ona kuria mathi matio me under influence negathi mutu kama kwa gosh you mean hata hukuji yake ai na vile nimekumiss nimekukemba imagine ona muthuri wako gikiruto nyumba na thimu teo tondu we nyumba ni urunire yako ona ni urunire nduraria wiyohanetie macuka guthugutania to kavi na nduraria nyumba ni uria ngawikitwo atia ngandu kwendaga kia ngorendaga cigana iroka cigana uibite agacoka egwaku akahurirwo gathimu tu siri you know what you mean to me imagine he mundu rakuno hana kero kihinge kana nyumba make ni keniha marked for demolition ura keniha ikira kana sinke higete brokete nona gora keniha maka ko na badune how menye ni marked for demolition no hena mundu ngira ko rathimu you know what you mean to me guy ona muthe ndigukuona just come na kone 2 hours ucio ndigukuiga I want gosh I want sita kuweka kaigwa ngari coki na ni auma tolwa magarare no wathi gwe maraya ona ndangĩkwarĩria nĩ thimũ nĩ text ciandĩkagwo
enda guthie yo kaharagana naku mundu cio agathi kuga thia atonya thathite gucoka inyanya-ini agicoka njira nio utunganaga akora bunda kana wambui muri ndu gukira kabara kana kirori gitigiro gikihoru na ni arenda guku ningi gutigake atacokete ndagekwirwo muno angi nao na metagwo genuine ri akahenye mutumia riu thimu ino yoka aya nao no ni mara miro niro na ndida ngimonia ni hama ngihutia ngihana uguo riu ningi ndiretwo wira-ini macini yau ni ahora na ni andu bangia muno tondu monetie akwenerie ni haria hutagio akekengerie kumera itaragithie yendi ai na ndi mone you know these guys I don't know what to do cause no ni no digana na wiro ni no ndiutige sora gitiga wira cia ile ya giki ni ngikiriria moko oria ndatu kuhuruka kainginyire gukuri ni ndani na ndeka botofa ya nyina nyambura I want to be with my family yeah, I want to I want to bond with my kids. Yeah, why? What did I Kenya? They're just calling me. Hey, do you know any friends ya mudu with thimu-ini? Oh my God. Name friends ya mutumia we oe. Oe the strength of a woman. Ti kurumana, ti kwaria, ti kwehiuria, ti kuikia moko. Any friends. Wewe musiwe wa fujo na gwitu ata headman yale atene. Na gukinyuki makinya manene nyubona nduri na ine romance. Nduri na bini any sexual appeal urakinya makinya mamita igire ntatha fi. Tamugudo ratura nyumba. Katara ndurathimira mafuti wina marakara na roho haramu. Ndio mathimagĩra mafuti mundu ena roho haramu atagura kigimaguru nginya ina gĩgona ni mutumia ethage balance acrobat. Ndio tacukite hanene. Nginya kana acrobat utoni ekugwa akakuguru guku. Tatra mundu rathi ugo nyumba. Can you imagine? Tacoka igwa darling please. Mutumia ceragwo akamura. Kai niki ningi maragwitira. Makarigirwo na ndamona tie nyamu iyo. No ni record. Ni password. Arakwata ni kwandika. But this too much. Akero atiriri thie tu anyambura thie tu mahihinyire ucoke no ni ukabodi rucio na ciana irio haite kundu ira thindo gathukie wira ningiro ndu na no wihoe rucio gitinde toro okay ugitwa kuma mama gakura bocoke tukihoe itho itori ndago thaitha no na itho anyambura thie wira-ini twarana na ke ngai na rocio thikuruta ndio mutuku fucio muzigire hayo thimbo takituni kege takituni ndarenda gutuka pati ya mahoya maya ina vuja kio baba kwagethie mihango-ini yo twaguthaitha arona ragira ha uguo we disconnect okay go himeni kana amen kauma kirara ko yabi na thia kauga ndatiga hoya turia kunikira why this oh my God ni mutumia handu we identity who she is and the power she carries the power she carries but again using it in the wrong way anyway yes ndarakihuthira ndaragiathana kuria munyo mutarahota gwathana nigetha nebe mwene the mood is selfish. The mood that take advantage of your weakness. Now in life is like that. That's aya. Absolutely. Wenda kuhuho nyihi uguo cokenda ya nyukwa. Coke uciarwo wonge. Warekereria uguo tonye muingi-ini. Kuri mundu wa kuhuho na kiu ina kio gikurutwo kanwa. Yeah, that's life. Na wecirie urira kuna that is life. Ureciria niki mathandũkũ mareka nja thibitari. Coffins na ngari cia mwiri cingethemeire na thibitari uguo no rora thibitari ciothe gutiriru itari na mutina tunyama hau nja ni twake mundu ucio kondarire ndithandũkũ aikaraga hau nja kora ucio nyitanĩirwo uguo kĩingĩrio kĩra ngai ucio nĩ wĩra baba ndio nyumũrarĩra nĩ mamwanyu kĩingĩrio abanyitĩra kawĩra kau atereke neti yakwe gwatia kĩndũ mũndũ baba na yeye ndio muririte ni cucu mukihoyaga nginya pastor wanyu thutha kana mufia na maguta no harehe mundu ina mathandũkũ nja thibitari rorete gwita nderi
Ngwagicira ndocio makoragwo thibitarĩ magĩkatia magikiga mathandũkũ kunene magikiga ngari icio cia mĩrĩ kunene na tũthigĩre ona thuri na manyua njohi matagakagĩrwo irabu kwa onja no nĩ meyũĩ makamenya na ithuĩ tũgũtaga hau mũkuagĩra koguo nĩkĩo ndakũra life ino ndĩrĩ na mũrĩranĩro ukikaa mbaya kuna watu wako ready kukuzika kweli they are very ready for you Haradu meredi magunike na wewe muoyo na kuri meredi magunike na wewe muku na ngimahũthĩre kĩrĩa gĩgĩaku na kĩrĩa gũtiga yes very ready koguo rĩ ino nĩ life mundu kiria nyita ni arumie mothe ni ugire ngokoro na ruo mundu ni arumie kiria nakio mundu ngira kamutunya Bishop gwenda riu uhutie cigana ona nigetha tuinukiririe ndirona Lizie Jeremani akauga ni arathikiriria kimultitaskaga na ngona Jimmy James ona ke Jeremani akauga akorwo ni tukubatarania gocituma takimura ndiracienda tukona mundu ugwitwo Liz na wakanitha wa priesthood ni mukenu muno ni horo ucio tukuigwa makinya manene ta thabi na ngona mundu ngiuga show is awesome na ndana njira ritwa riake no ni ni Karo Thairo na ngona mundu ugwitwo Jane na ngona mundu ugwitwo Mary kuria Kitengera na ngona mutumia ugwitwo etagwo Kamamu kana Jerry wa Jesse kuria Boston Jerry wa Massachusetts no tumutaka Kamamu riwi okay na ni nyina wa Jeso na nyina hiki giga kitagwo Papa akauga ati gutiri kindu kia mukenia ta kuigwa ati muthuri wa mucicio ni power so tikwitha power so rurumaga nyumba iyo na akauga ati geithia Betty akauga show iko sawa asante riu ngucira ni mwena wa koranya beginye hau ndakwira mundu gwitwo mundu ajira etwa Alex YT akauga high school we loved being visited by dad because atakuja na gazeti na wallet mam atakuja na kiondo bila wallet ndio ndio kile na thuri na gazeti na wallet so Alex wito Alex YT asante sana riu pile twambo na kikauga ni akenio muno ni horo ucio bwana kuria akajira Bishop Gitahi and Madam Betty wa Macharia and all the Githima team education for free. May Almighty God bless and increase your wisdom. Thank you for ono bwana kuria ekora UK gona mubitagwo Janet Holland kugagia murathime muno na mweno wa mweno gona mundu guto mwalimu Gathesha, thank you very much. Gona engineer Peterson Karanja ekore Kaibaga akauga I'm following na tafarira ni njaga muno gona seneta kiuga arume marauga otige kumacinira bisa haya haine hega no gucoka ndicina gwetari ihure koguo yari torikie kuhura nitugucoka tumithondeke no that's the truth of the matter na ati maundu maria mari ho ni ati beti ni ngithi kurikia gwenda uri kimwe naku nigetha wind up haya na senator ona Kenya yandikira ringi ni akenyo ni horo wa dildo muno Egyo muno senator no ageithio ni my beautiful sister Pesh aruga hapo kwa influence niko ndani sana asante ni wageithio ni Pastor Ann wa Lawrence arauga uthamaki waku ni uke arauga ndiroi wothe ni hau ni wageithio ni ndagitari Stano Mokorino ona kiaruge mitambo-ini ni wageithio ni Sami Gikeno mwini wa nyimbo cia kugosha mwathani arauga ona ke mitambo-ini ngimurika thiini wa page itu ya Githima TV Kirito Kalk arauga pastor na wareria atumia aria moraga magathie na indo cia muthuri kwao ciathira guthiaga atia ni ngatho amundu gwitokirito Kalk wambere mutumia ndagirire kura angikorwo wewe na mbia mutumia ora kundu gutari kindura ni gwetira hagu gutukia mbiriria kogo ngikona kundu mutumia arora thina ni muthuri haya Sheri Mukiri the teachings are so real I love it asante sana Bishop Motishiro ruga Pastor JJ ni Bishop JJ anakuanga machua okay hiyo ndiko thoma tondu wake ndugitagwo defamation ananyendete someone's shaku Pastor Sami Thuku arugageithia muthikavu wakwa mukaru asante Pastor Sami Thuku thank you na riu ri nitukuhoya thikio tondu tutingihota guthoma ndumiriri ciothe ni nyingi heno kwenda kuhutia ekada ya foodi irauga oi boy child eto buru foodi na ni ajakeire muno aigwe turia mafundi meyo magio kahinga bafu na kio nigetha mbati hika auga oi boy child
ati no ari rumo thimu yaga kuingira no ari ro auma maraya rege mana nduthi makuite andwana na thimu yaga kuingira no ari ro auma maraya auma waganu na rege container iguru akihingura. This is the pain of the boy child. No na ori ni tukonana nao Saturday lazima no nginya rume mari niguo nao niguo kama ingira ni njoi ni tugatonyero ha no tukona apologetics ngemuri ka thini wa WhatsApp number 0769 mwendo mnudrega hi Bishop JJ I love the show tuned from Pipeline no nduna kinjira ndetwa riaku kirira ni kiega view Betina Bishop murathimwo muno no kiandika no yego kanjira witagwa ati nigetha ngahota kumithoma no kanjira ratomukira wi mweno uriku thome yo ratheka ni undu wayo mutumia ya wajira te hara tukonanira no akangurira nyama ongerera ma daka nagure we ikai nake ni rukugwa tiriri ati mutumia ke harega thuduri magareri ati mutumia na disconnect ira yari akora ke maitho kiraga mwena ko beti Betini to magatheke muno. Iwageithio ni mwas uria oku okay. Aya mwas ni ngatho ni ndakuona ati Bishop na umwire niakuragia ngoro yakwa na meciria makwa. Asante sana icio ciothe ni thiini wa namba itu ya WhatsApp na wandika no wego kanjira ritwa riaku Susan kuma Kawa West ona we ni ndakuona thiini wa WhatsApp tano wa zima ona we ni ndakuona thiini wa WhatsApp na gacokia ngatho muno no hena ndumiri takwendaga gutigirira na ni ya mwisho view area kurikia nayo hena family nene muno kuma kuria UK mecokaniriire na me hamwe na makajira atiriri ndimithome uri yandikitwo ciana cia Rose Vita Macharia Vivian KK from Nottingham Jimmy Kenya Tony UK Eva UK na tushosho twake wa boy wa Jiro Muthoni othe muthi maruga me birthday ni maratona me birthday ni ya shosho witagwo Rose Vita Macharia na ni marakongwira guciarwo kwa mami wa muthenya wa muthi makimwendera birthday ena kirathimo maravuga Betty na Bishop tuinirei ina shosho wa riu ate birthday ekuria UK tafarira na Kwaraniria ndio ya family. We are a family. We are a family. Yes. So riu kire tugwika ri rwimbo ru rwabagia atia Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Rose Vita. Rose Vita Macharia. Happy birthday to you. Happy birthday. Me as a family, me hamwe kuri UK, magikongwira birthday ya shosho wao. Baruga ni makena kamuno niwe ni makwende. Thank you. Happy birthday to Rose Vita Macharia from UK. Thank you na family yanyu. Na next birthday invite us to sing for you to help. To UK Nottingham. Yeah, Nottingham. Kuwa Jerry retwa ikaraga. Nottingham. Yes. That's awesome. Awesome. Na nitwake na muno ko tuika part of you in that birthday. Thank you. Ona ngash baba. Ona kiaruga yara wish Rose Vita Macharia. Na Sera wa bro aka mwalimu Sera ega tokoyo. A happy birthday kuma kwe Nesta Mso Pure Catherine grandchildren wa Goi Jerry all the me UK. Thank you muno. He message ito na haha mudu ajira atiriri. Ati it's true ugo ni gwatumia muranga mahana. Mudu ashoka na miaka 30 na omoyaga na makera ciana ni thoguo mutikana mwareria mutikana mucoke ne kero mi direct egetuinuke parting shot cia kurikiria parting shot mwathani murathime thii na mbere kwirorera tabarira cia Githima TV rucio ni tugakorwo kanitha-ini wa Priest Fellowship live kuma thaa 6 nginya thaa 8. Don't miss the sermon. Don't miss guthikiriria mahunjio macio na ningi muthenya wa Tuesday Bishop JJ no akoragwo haha akihunjia kuma thaa 2 cia nginya thaa 3 na akebetie jania nawe Monday rucini rwa thaa
thainya nginya thaa mũgwanja tugakinyukia kiroho in a style spiritual style riu koguo githima is loaded. Mwathani akurathime na wega nigututhikiriria maundu mau twaria oya pati iria ciaku cingiguteithia iria itari ciaku menya cina mundu ngi uracibatara na nguririkania ati hinya wa mutumia kona huthire wega ni uthamaki uria Ngai aneanire kwi mundurume ndari hinya thiini wake hatari mutumia no ni mutumia mugitu ungihota gu contain a man na guo hinya uri thiini wa mundurume ni wa gwetha guthondeka ko invent ko find gani ginya ko find go create maundu macio monekaga rĩrĩa mũndũrũme mũkenu na rĩrĩa na backup ahoria mũbira mahũraga wega mũno rĩrĩa atumia ona girlfriend ciao ci benchini. So that's the strength of a woman. Menyerera hau mutumia, menyerera hau muthuri. Tuguthina mbere na tabarĩra compatibility tukwaragira muthingi twina beti na Ngai akũrathime ũrarie thayo na Mwathani akũmenyerere. Tuhoere. Ngai nĩ wega nĩ gũtũhe chance ya gũtungatĩra andũ aku. Ti-itherũ maũndũ mothe nĩwe ũkinyanagĩria hĩndĩ ĩrĩa thĩ tombĩtwo na rĩrĩa tarĩ na mĩthingi nĩ woĩ utukwa muthe tugakorwo twi haha tukiaria ndeto icio twaciaria tondu no cio ciagĩrĩirwo kũigua nĩ andũ aku na ningĩ nĩ mĩcitũ ũcituaga like a pen of a ready writer ũgatũhũthĩra ta mĩro ya wĩra ũgatũhuha ta coro tukarĩria andũ aku maũndũ marĩa kwenda maigue marĩ motaro ti-itherũ kiugo gĩaku kiugaga kũrĩa kũrĩ tarani aingĩ bũrũri-inĩ ũrũgamaga no kũrĩa kĩrĩra kĩahuka andũ nĩ gũthira mathiraga turorete guthira andu akirira kwaga njoragano na ninano cia micii relationship ikaga kiene maundu mothe magatuika less na magatuika matire magwikirirwo no rero ngituteithia twaririe andu akuna cio ni micii ciake maguta tumarire tuyiro ni thauna gikeno na wendo andu aya no makuigwe na mundu agarurire o hake turathimanĩrie hamwe tuhe tukwa kirathimo arĩa me bara-inĩ maiguire tha mahetha cia rugendo arĩa me mawĩra makinyĩrie wega waku ona arĩa matuthikĩrĩrie me mabũrũri mekunene maiguire tha Ngai o bũrũri ũrĩa mũndũ arĩ na rĩtwa rĩrĩa etagwo ona wĩra ũrĩa arutaga mũhe kĩrathimo kĩa wĩra ũcio mũhe kĩrathimo kĩrĩa ahoyaga mũkinyĩrie ũtugi waku Ngai tondũ we ndũhana mũndũ twetiganĩria harĩ we ithe witũ twene ugatungana na ithuĩ rũciũ kĩgongona-inĩ o harĩa mũndũ agathiĩ kũinamĩrĩra kĩgoca rĩtwa rĩaku ndungata ciaku nĩcio thĩikaroga magetha ikwambararie andũ aku na magathiĩ na matega mao nĩgetha makũgoce tũngana na merirĩrie ma ngoro ciao meke wega no tũrathimanĩrie hamwe kwendĩ nĩ gwaku Ngai ithe ona mũriũ ona roho mũtheru. Amen. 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 Asante sana Bishop. Ngai akũrathime na thiĩ na mbere gũkũ refresh. Thank you. God bless you. Nitwaria. Asante.